O rĩngĩ nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Nice TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwenjera kĩrĩra o ĩrĩa ĩgũkagĩra mũthĩ wa Jumamothi kwanjĩrĩria thaa 10:30 nginyagia thinacara cia rũci cia hwaĩ-inĩ. Haha nĩho twaragia ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ, tũkarung'a marĩa matwĩgiĩ, tũgathoma na tũgatuĩka a gũthomithia rũrĩrĩ. Nyitanĩra na niĩ hamwe na ageni arĩa tũrĩ nao. Niĩ njĩtagwo Ngetĩka Kĩgwa wa Kahari, Mũmbũi wa mbarĩ ya Ndonga, hamo Rika Maũkũri wa thĩ ndĩ mũirũgu. Karibuni sana. No ũshare thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, thĩinĩ wa Facebook account nĩyo Nice TV Kenya, YouTube na Instagram nĩ Nice TV Kenya. Na itegũte marĩgu ndikĩrĩ wika thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwenjera kĩrĩra, nĩ tũkaga tũkamũrehera ageni kũringana na ũrĩa mwĩtĩtie. Ũmũthĩ tũrĩ na ageni, tũrĩ na njamba, na tondũ njamba matukũ marĩ ho ciakĩrĩ cia gũthiĩ gũtaha kũrehera rũrĩrĩ, rĩu nĩ matahĩte, magataha kĩrĩra, magataha mbũgũ, na nĩcio tũrenda ũmũthĩ matuĩke a kũgayana na rũrĩrĩ, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wa njamba. So karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kwenjera kĩrĩra thĩinĩ wa ceceni ya Nice TV. Thayũ thayũ. Karibuni sana. Rĩu itegũte marĩgu nĩ ngwenda mwĩtambũrũkie nĩgetha tũhote kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Nyanjĩrie na mwena wakwa wa ũmotho, ũtuĩke wa gũtwĩra mũndũ nũ, umĩte kũ, na nĩgetha tũtuĩke a gũkinyũkia hau hangĩ. Thayũ. Wa mbere no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtwo mũciĩ ũyũ wa Nice TV, tondũ ti kawaida mũndũ gwĩtwo kũndũ ta gũkũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Mwangi, no andũ aingĩ manjũĩ Mwangi wa Gatanga. Mwangi wa Gatanga nyumĩte gwitũ ndĩkiumĩte kũrĩa Gatanga, na ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Nyaga. Ha marika merĩ ma wathani Irũngũ na Maina, Irũngũ na Mwangi, ndĩ Mwangi ngaciarwo nĩ Maina. Na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Thayũ thayũ Mwangi wa Gatanga. Tũtathiĩte na mbere Mwangi wa Gatanga, ndĩna ciũria igĩrĩ ndĩrerĩtwo ngũrie, na ti ciũria nĩ thimũ. Na tondũ nĩ wagĩkinya thĩinĩ wa ceceni ya Nice TV na nĩũĩkaine we nĩwe mũtaũri wa thimũ rĩ, imwe njũrĩtio no mũtabania ũmwe wa gũkũ atĩ yaciara mwaki, yaciara mwaki no nginya ĩcũne. Akuga atĩrĩrĩ, thimũ ĩyo rĩ, ũtũtarĩrie ũrĩa yugĩte. Thimũ ĩyo rĩ, ĩyo ĩraria ũhoro wa atĩ yaciara mwaki no nginya ĩcũne. Ti kuga atĩ nĩ mwaki yaciara, nĩ kuga nĩ kĩũndũ kĩoneka kĩnene thĩinĩ wa mũciĩ. Kana o ta thabarĩ-inĩ ũguo, no mũthiĩ kũndũ thabarĩ, wathiĩ thabarĩ rĩngĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ muma nake nĩ athire ũguo nĩ akua. Na tondũ nĩ akua rĩ, no nginya mũmenye ũrĩa mũgwĩka nĩguo mũmenye ũrĩa egũtangĩkĩrwo nĩguo mũcoke nake. Okorwo mwĩna rori okorwo mũkũmũiga haha gatĩ-inĩ mũmũkomie ahane ta tarĩ toro arĩ rĩ, rĩu nĩ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka. Nĩkĩo kwĩragwo atĩ yaciara mwaki no nginya ĩcũne. Ona mũciĩ kũrĩ maũndũ mangĩoneka manene. Ona gũkuĩtwo bado no uge kũu atĩ nĩ yaciara mwaki na no nginya ĩcũne, tondũ no nginya mũng'ethanĩre na maũndũ mau. Mũndũ ũcio nginya gũke atĩ nĩ athikwo. Ngĩmĩkinyia hau. Thayũ Mwangi wa Gatanga, ngũkũ Shirũ nĩ mũtangathi gũkũ atũthomagĩra mohoro, nĩ atĩkia wa kũigua thimũ ĩyo ĩrĩa araugĩte ngũrĩria, na ndauga nĩ ũkwanjĩrĩria nayo nĩgetha ona nĩgetha mũingĩ ũmenye atĩ ũngĩkorwo na thimũ o yothe na nĩ ũkwenda gũthimũrĩrwo no ũtwarĩrie thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Facebook, na Mwangi egũkũ nĩ egũtuĩka wa gũtũthimũrĩra. Naguo mwana wakwa wa ũrĩo, ndĩna njamba nini, ndĩna njamba ya thayũ, tũgĩtambũrũkie ndũgũ. Nĩ thayũ, niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ, Ndũng'ũ nĩ wa Mwatha. Ndĩ mũcera mbarĩ ya Mwenda, no aingĩ anyu nĩ makĩnjũĩ Ndũng'ũ wa thayũ. Nĩ harĩa rĩmwe nĩ nyambaga gũikara keheri-inĩ tondũ ona ngũkũ ya thathi no mũkĩũĩ nĩ ĩgĩikagĩrio. Gũkorwo twĩtĩtwo gũkũ nĩ gĩkeno kĩnene ma, ti ithuĩ tũĩ mũno, no nĩ kanya kau Ngai agakorwo akaharĩrĩirie tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ, na nĩgetha twarĩrĩrie ithuothe tondũ kwarĩrĩria nĩ gũkĩendana, na rĩrĩa andũ maranĩria nĩguo njĩra yonekaga. Nĩ thayũ gwĩkinyia hau njamba itũ. Nĩ thayũ thayũ, tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ matarĩ ndundu matigĩthiaga karĩko. Rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa tũrĩ nayo, tũrĩ na tabarĩra ya magongona ma mũciĩ Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u. Magongona ma mũciĩ nĩ maingĩ mũno, na tũkauga tũkũnyita rĩmwe atĩ mĩruru. No twende twanjĩrĩrie hau Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ mũtwĩre atĩrĩrĩ, mĩruru nĩkĩ kũrĩ we Mwangi? Thayũ. Mĩruru nguga nĩ nĩ harĩ kĩrĩa itumbĩ nĩ rĩ mũruru ona ũkĩ nĩ ũrĩ mĩruru. Ũngĩũgucia ũguo rĩ, nĩ ũgucanagia. Koguo no nginya ũngĩenda kũũre no ũrengire nĩguo ũrekanie. Rĩu nĩguo na rĩu tũgoka rĩu harĩ mũirĩtu aciarĩire mũciĩ, angĩciarĩra mũciĩ, mwana ũrĩa aciara rĩ, gĩko kĩrĩa ta rĩu kũrĩa gũkorwo nĩ aramĩamĩa kũu, gĩko kĩa ngoikoni, kĩu nĩkĩo gĩtagwo mĩruru, na nĩ yendaga gũtherio. Na mĩruru no njuge harĩa kĩhumo kĩayo, kĩhumo kĩayo kĩaumire na Wamũyũ. Wamũyũ nĩwe wa mbere gũciarĩra riko, tondũ ona ihu rĩu nĩ rĩarigithirie, tondũ nĩ rĩambire kũrigithia nĩ rĩao. Tondũ mũmbi ũrio nĩ Gĩkũyũ nĩ oririe kĩũria atĩrĩrĩ, tondũ Wamũyũ nĩ araciarĩire riko rĩ, nĩ araciarĩire yani araciarĩire gũkũ rĩ, na ndoimaga gũkũ rĩ, ihu rĩrĩ rĩgĩkorwo riumĩte kũ? Nake mũmbi akĩmwĩra no nga no rĩkorirwo hihi rĩ rĩa riko, tondũ mũirĩtu ũyũ ndoimaga haha, maita maingĩ atindaga rĩngĩ agĩcokereria gĩtheri haha, na aumĩte na nja no athiĩ hau rĩngĩ gũthakathaka, ũguo ndoimaga gũkũ, ũguo ihu rĩrĩ no nginya rĩkorwo rĩ rĩa riko. Nake Agĩkũyũ agĩkĩona o ta ũrĩa mũthuri ũngĩkĩrwo ũndũ wone nĩ wakuo wana rĩ, agĩkĩũria mũmbi atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjĩra thandĩ no ĩmũrũgĩrĩre, yani yume riko ĩmũrũgĩrĩre agĩe ihu? Nake mũmbi akiuga nĩguo, no kũhoteke, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo we nĩ ũrathaithire Ngai tũraheo anake kenda arĩa mahikire airĩtu aya rĩ, Ngai angĩkĩaga kũringa kĩama ta kĩu mũirĩtu witũ agĩe ihu nĩkĩ? Nake Gĩkũyũ auma hau rĩ, nĩ agĩthire akĩaria na Ngai, agĩkĩũria Ngai ũrĩa gwĩka, nĩ akĩonirio njĩra, akĩonio gwĩka atĩ, to mũmbi nĩ amwĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ tũtirĩ arũme, gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngĩ nowe, ũguo no nginya akorwo ihu rĩrĩ nĩ rĩaku. Na nĩguo ũrĩa aya Gĩkũyũ ahote gũkana rĩ, no gĩcegũ aingĩrire, akĩruta ndũrũme, akĩhana tarĩ ya kwĩhĩta nayo atĩ ihu rĩrĩ ti rĩakwa. Tondũ angĩkorwo gũtiakĩrĩ kĩrĩa rĩ, gũtiakĩrĩ mũndũ ũrũme ũngĩ kũu rĩ, ũguo ihu rĩarĩ rĩa Gĩkũyũ. Na nĩwona rĩu hau o rĩrĩ nĩ ekĩte atĩ, icio nĩ thoni nyingĩ mũno mũndũ erĩtwo atĩ anga nĩ akoma na mwana. No ũma nĩ atĩ harĩ kĩhĩĩ kĩarĩ ho kĩa Wanjiũ. Kĩu nĩkĩo gĩekaga atĩ gĩathiaga gĩecembagia, rĩngĩ gĩkĩrĩma na hau gĩkĩrĩithia, na nĩkĩamenya cũwe ndarĩ kuo. Gĩoka gĩgagĩthakathakia Wamũyũ. O rĩrĩ magĩthiĩ mathakĩte, rĩrĩ rĩngĩ rĩ, githĩ ndagĩkorire na ihu. Ihu rĩu rĩgĩtagwo rĩa riko tondũ wa rĩrĩ, atũraga hau riko, ndakiumaga hau. Ĩĩ. Nĩ thayũ tũthiĩte na mbere o wega. Mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa thayũ, mĩruru Mwangi nĩ atũtarĩria atwĩra nĩ gĩko kĩrĩa mwana arutaga. Nĩ gwa kahinda kaigana nĩ okay, reke twarie tondũ tũrĩ kĩrĩra-inĩ rĩ, reke tũtige kuga gĩko. Nĩ mai. Nĩguo. Nĩ kwa ihinda mĩruru ĩno ĩkoragwo kũrĩ kwa ihinda rĩigana atĩa na ĩrehagwo nĩkĩ thĩinĩ wa mũciĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga mĩruru ĩtuĩke nĩ yoka rĩu? Tondũ nĩ atũtarĩria ũhoro wa harĩa kuma harĩa harĩ Gĩkũyũ na Mũmbi na mwarĩ ti wa Mũyũ, tuoka twamenya nĩ gĩko kĩu kĩrĩa kana mwana athambio na gĩko kĩrĩa akĩrehe thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, mĩruru rĩ, nawe rĩ, nĩkĩ? Nĩ tondũ tugaga kĩrĩra nĩ kĩarie na o iriũko na maĩ makuo. Mĩruru kaingĩ rĩrĩa ngũmĩenjera Mwangi nĩ ndakena tondũ nĩ ahutia mĩruru na njĩra njega. Na mĩruru kaingĩ yumanaga na kĩrĩrĩ kĩrĩa tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu mwahikania na mwanake, mwaki ũrĩa nĩ mũkĩũĩ wega biũ wakagio nyũmba ĩrĩa yao ya mbere nĩ maitũ wao, na mwaki nĩ mũkĩũĩ to mwaki Gĩkũyũ nĩ mũkĩũĩ no kĩrikĩru. Rĩu mwaki ũrĩa kũngĩokire mũndũ ũngĩ aciarĩre kĩrĩrĩ-inĩ kĩrĩa, tondũ gũtigĩrĩ nĩkĩo na magongona merĩ megũkĩrutĩrwo mũciĩ ũmwe. Mũgĩkũyũ ndoĩ tũngĩtua kwaria ma na nĩho tũgũgĩcoka kwa wendi wa Ngai na wendi wa arĩa makĩendete twenjere ũhoro ũyũ hamwe. Mũciĩ waku ndwabatiĩ ũke ũciarĩre mũndũ ũngĩ ona wa njĩra-inĩ, tondũ kĩhiko nĩ kĩndũ kĩhe gĩtĩo mũno nginya rĩrĩa mũmbi witũ nĩ awa. Kĩhiko nĩ kĩndũ kĩhetwo gĩtĩo mũno. Ũguo mwaki ũrĩa rĩrĩa wakio, mũtumia wakwa angĩathire kwa Mwangi, ningĩ rĩu no akĩona nĩ egũthiĩ gũgĩthahia kwa Mwangi tondũ tiguo gwakwa. Na tũtikĩrĩ na iriũko rĩmwe na Mwangi, kana tũtikĩrĩ na kĩrĩrĩ kĩmwe na Mwangi. O mũndũ ena gĩake gĩtigaire. Nĩ thayũ. Thayũ thayũ. Kĩũria kĩu kana no tũthiĩte na mbere kũrung'a ciĩgiĩ gĩthaku kĩa maitũ na tũkamenya kũrĩa mĩruru yumĩte, nĩ tondũ mĩruru nĩyo anga thĩna ũrĩa mũnene mũno tũrĩ naguo thĩinĩ wa nyũmba citũ ya cia Gĩkũyũ na Mũmbi, tondũ gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ingĩciria atĩ nĩ ũgũthiĩ thaa ici ũguo wage mĩruru. Mwangi atura nĩ 90% ũcio nĩ woni wake, na niĩ nguga gũtirĩ ona ũmwe, ndigwĩciria nĩ mĩnini mũno, tondũ ũngĩrora kuma o harĩa, tiga kũrora nyũmba yaku, tondũ na hau ũguo thutha nĩ ũgũkora hena gacigo we, na no nginya tũgerie kũrũnga rũrĩrĩ tũmenye atĩrĩrĩ, na rĩu igongona rĩrĩ mĩruru nĩ yarĩkia gũtonya thĩinĩ wa mũciĩ. Ũguo wona yatonya thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, mũciĩ ũcio nĩ watuĩka wa gũthaha, na nĩ mũirĩtu warehe. Nĩ amathahaga thĩinĩ wa mũciĩ, kana nĩkĩ gĩthahaga thĩinĩ wa mũciĩ, na nĩkĩ gĩtũmaga mĩruru ĩtigĩrwo? Ndũng'ũ. Nĩ thayũ. Mĩruru kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga ĩtigĩrwo, na haha nĩho nyũmba itũ no nginya twĩtĩkanĩrie. Kwaranĩria nĩ kwendana, na gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ rũracoka mũkaro atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkorete ona ithuĩ tũĩ. Inyuothe nĩ mũĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ tuoka twareherwo nĩ Ngai, atĩ nginya mũciari ũkĩmũgwetera mĩruru nĩ aramba akarigwo karĩ atĩa gwagĩthiĩ. No kũringana na ũngai, ũngai nĩ akoragwo acanĩte mahinda na ihinda rĩrĩa akĩenda ũndũ mũno ũkinyanĩre. Mĩruru nĩ yoka yekora, twekora ĩkuo, na ũtendero ũkĩrĩ nja ndũkĩrĩ mwĩthemere. Na ũyũ nĩguo ũigĩrĩrĩki witũ atĩ twekora hau na gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Ũngĩtwekora thĩinĩ wa thĩ ũyũ rĩu thĩ hana, Ngai nĩ abangĩte atĩ nĩ gũgakorwo na karamu kĩgo gakorwo akĩandĩka, nĩ gũgakorwo na mũndũ wa nduthi ihinda-inĩ rĩu. Ngai nĩ abangĩte. Ũguo haha nĩ mũndũ arũgame ithenya rĩake, tũkinyanĩrie ũngai ũyũ twekora thĩinĩ, tondũ thĩ ithe ndĩkĩhana itumbĩ Mwangi. Ithe rwake no ũrĩa kĩhana thĩinĩ. He kĩndũ tũngĩoya itumbĩ-inĩ gacere ũguo tuge gaka gatibatiĩ. Ũguo haha nĩ tũnyitanĩre ithuothe, mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu, ithuothe tũtigĩrĩre ũhoro ũyũ wa mĩruru nĩ twahota kũũthaitĩra, na nĩgetha rĩngĩ ciana citũ iria igũgĩũka itikanekore ũndũ-inĩ ta ũyũ. Nĩ thayũ, no tũrathiĩ wega. Mwangi, mbũri ya mĩruru nĩyo ĩrĩkũ? Ngwĩciria ũroria mbũri ya mĩruru nĩ ĩrĩkũ? Reke njuge nĩ ndũrũme, na to nginya ĩkorwo ĩrĩ hakũre. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ tene mũgĩkũyũ ndahakũraga mbũri, kũhakũra guoka na nyakerũ. Na nĩho wakoraga ta rĩu mũthuri mwene mũciĩ angĩakuire, mahiũ mothe nĩ meheranagĩrio, makeheranĩrio nĩguo matigaciarane, tondũ maciarana rĩ, nĩho marĩũka maciare kĩrĩa mangĩciarana rĩ, maciaraga gĩkuũ kĩu, na noho haha tũkaga tũgakora nĩ hagĩa mũirĩtu wa kĩrĩa wa kĩero gĩtune na mwanake ũrĩ rũnyaga. Rĩu atĩ wanjũria nĩkĩo ora? Mbũri ya mĩruru nĩyo ĩrĩkũ? Nĩyo ĩkoragwo nĩ ndauga nĩ ndũrũme. Rĩu kuma hau rĩ, harĩ ũrĩa kũhata tũtigũkiuga ũrĩa kũhatagwo, mbũri ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ndũrũme na nĩ thayũ. Tũthiĩte na mbere wega. Tũrĩ hau Mwangi, twĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ tondũ nĩ watuĩka wa kũgĩa kana hena mũirĩtu wagĩciarĩra riko, ndauga riko tondũ ndakĩrĩ o harĩa kĩrĩrĩ-inĩ kĩa nyina. Harĩa riko-inĩ. Nyũmba ya mũgĩkũyũ ndĩkĩrĩ ngayanie. Ngayanie. Mũirĩtu ũyũ ona nĩ athahia kĩrĩrĩ, na mũirĩtu agĩkomaga kĩrĩrĩ, nĩguo? Nĩguo. Nĩ acuka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya ithe kana ya nyina rĩ, nĩwe wika wathaha ĩ, kana nĩ rũciaro rwa mũthuri ũcio atuĩka wa gũthahia kana? Aya, reke nyambe therie handũ he haha. Tondũ andũ nĩ maraigua riko rĩ, ndũgecirie no hau riko-inĩ, nĩ thĩ yothe. Mũirĩtu ona angĩciarĩra rũraya, tondũ mbũri ya mĩruru ĩkoragwo na kĩrĩa kĩmwe, ĩkoragwo na watho ũmwe tu, o gũciarĩra tu ũtarĩ kwa mũthuriguo. Mĩruru no nginya ĩhatwo. Na gũtiramakania kana wĩ kwa mweri, atĩ kana wĩ rũraya, atĩ kana nĩ wĩkombereire kana nĩ wakĩte gwaku. Waciara no nginya mĩruru ĩhatwo. Na rĩu mĩruru reke njuge mĩruru rĩ, thahu ũyũ wa mĩruru ũthahagia kila mũndũ mũciĩ. Nginya atumia onokorwo nginya nĩ ciana. Na nĩkĩo ũrakora ĩngĩaga kũhatwo rĩ, na mĩruru ĩhatagwo thutha wa mwana gũciarwo, thutha wa thikũ 90. No nĩ ũrakora mũndũ ena mĩaka 40, 50, 30 na ndarĩ ahatĩrwo mĩruru. Ũguo thahu ũcio ũthiĩte wĩyonganĩrĩirie, na nĩho ũkoraga ũgakora nginya nĩ ũrarehe ndwari. Tondũ wa rĩrĩ mũrakinyanga mũciĩ, mũciĩ wĩna thahu. Ũguo mũgakoraga rĩngĩ nĩ mũimbire magũrũ, ũgakoraga mũtumia nĩ areka atĩ, nĩ arakaya mahĩndĩ. Tondũ mwana ũcio amũciarĩire nĩ agathũkire mahĩndĩ makĩgamba nyũ, makĩgamba kwa, magĩthenyũka makĩgamba nyũ kwa. Kũu nĩkuo mũkũigua mũtumia agĩtwo nĩ nyũkwa. Ũguo mahĩndĩ mau nĩ makire atĩa? Makĩgathũka. Nĩkĩo ũiguaga mũtumia nĩ arakaya mahĩndĩ. Njoke nyongerere njuge atĩrĩrĩ, mũciĩ wĩ mĩruru gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩngĩkĩrwo, ona rĩngĩkorwo nĩ rĩrĩkũ, ona angĩkorwo nĩ gabũri mũrarĩanĩra gakĩrĩa ka ndũgũ mũciĩ ga kũiguithania mũciĩ, gatingĩrĩo mĩruru ĩtahatĩtwo. Tondũ mũgĩkũyũ tene ndendaga, ndarĩ hĩndĩ endaga gwĩka atĩ gũtongorio nĩ thahu wa mĩruru, nĩ thahu o wothe onokorwo nĩ ũrĩkũ. Endaga wa mbere agakorwo atheretie, okorwo nĩ mũciĩ ta wake akamba gũtharia, tondũ thahu ũcio ũnyitaga mũndũ wothe mũciĩ. Ũgakoraga mwanake agimara rĩ, okorwo kwao kwĩ mĩruru, okorwo nyina arĩ na mĩruru kana mwarĩ wa nyina, ũgakoraga atĩ arathiĩ aracemanio na mũirĩtu wĩna mwana na ndaramenya nĩkĩ. Nake mũirĩtu agakoraga atĩ araciarĩrwo mũciĩ, ũkarigagwo nĩkĩ. No mũtiramenya nĩ mĩruru ĩrĩa ĩtekĩte atĩa, ĩrĩa ĩtahatirwo. Rĩu ĩkĩendaga gũtherio. Kuma hau rĩ, ũgakoraga tuge mũthuri nĩ agĩkuire, na tũkiugaga gũkoma tondũ ngirathi nĩwe ĩkuaga. Mũthuri akoma rĩ, angĩkorwo kwĩna thahu wa mĩruru rĩ, mwanake ũyũ mũkũrũ ũyũ ũbatiĩ kuoya ithenya rĩa ithe rĩ, tũkwĩragwo kĩhĩĩ gĩkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe rĩ, angĩtua kũhata mĩruru rĩ, ndangĩthiĩ ahatĩte direct, no nginya ambe ahukũrĩre ithe, nĩgetha ahote kuoya mahinya marĩa ma ithe moke thĩinĩ wake. Na matioyagwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũka, no nginya mwanake ũcio ambe akorwo ahikanĩtie, nĩguo oe kĩrĩa maũndũ mothe ma ithe, nĩguo ahote gwĩka ũrĩa ithe arekaga. Okorwo nyina ndarekĩte atĩrĩ, nyina wa mwanake okorwo ithe ndarĩkĩirie kũgũra nyina rĩ, mũka rĩ, mwanake nĩwe ũgũthiĩ na mbere, nĩ makĩnyitanĩte na arĩa angĩ. Nginya mĩruru no arĩka atĩ no ũrĩhata. Na ngwamba gũkinyia hau nĩ thayũ. Nĩ thayũ, no tũthiĩte wega, na nĩ warakĩra mbũgũ ĩyo na njĩra njega mũno. Na nĩ twakĩmenya atĩ mũciĩ ũthahaga wothe. Mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u no twende o twandaũrĩre mbũgũ ĩno ya to mũciĩ ũyũ no watuĩka wa gũthaha rĩ, kana arĩa maciaranĩirwo, rũrĩra rũrĩa rũrĩanĩirwo na mũirĩtu ũyũ watuĩka wa gũciarĩra thĩinĩ wa kĩrĩrĩ kĩa nyina kana thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa nyina rĩ, nao tuge nĩ arĩa nyina na nĩ matuĩka nao a kumagara, kwĩna wariĩ, kwĩna maũndũ maingĩ, nĩ matuĩka na mĩciĩ yao, nao nĩ magĩa na ciana cia, nĩ magĩciara onao tondũ thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Njiarwa ciao rĩ, nĩ ciagwatwo nĩ mĩruru ĩrĩa kana nĩ ciagwatwo nĩ mathĩna marĩa maumire kũrĩ nyũmba ya ithe kana ya nyina ĩ, kana cio nĩ cie, no ũhote gũcirigĩrĩria tondũ rĩngĩ kũrĩa gũtiakĩhatirwo mĩruru. Mbũgũ ĩyo yaku no nyende kũmĩtukania na mbũgũ ĩngĩ ya kĩrathimo. Tondũ kĩrathimo ũrĩa gĩbuatanaga nĩ gĩkwanjia kwĩyawa kĩnginyĩrĩre, na niĩ nĩ ũkuona thaa ingĩrathimwo okorwo guka arĩ mũrume, mũgũka mũrehanĩte kuma harĩa gĩtwe, rũĩ rũtingĩtherera gatagatĩ, rũĩ rũgũka rũtherete o ũrĩa rũroka rũikũrũkĩte. Ũguo nĩ kuga mĩruru ĩno onokorwo yarĩ ya cũcũ rĩngĩ kana yarĩ ya cũcũ wanyu, No nginya yambĩrĩrio harĩa igũrũ, yanjĩrĩrio yagĩtherio rĩ, haha hangĩ ningĩ rĩu ĩgĩũke ĩkĩrorwo. Na ti kĩndũ kĩndũ kĩa mĩruru ona ũrona wonaga kaingĩ rĩngĩ gĩkĩrehe rũmena, nĩ tondũ mĩruru andũ aingĩ ti kĩndũ kĩarĩ kuo gĩkũyũ-inĩ, ti kĩndũ ta nũti tũkiuga atĩa, maya nĩ maũndũ mokire magĩkora. Mũgĩkũyũ aciarĩire riko ndakenaga, tondũ ona andũ aingĩ ona rũrĩrĩ-inĩ rwa gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kwĩgeria mũciĩ, tondũ ona ũkĩgeria mũciĩ no gũkĩgeria mathĩna. No harĩa hagĩthiĩ ningĩ rĩu mwakĩaga gũkĩiguana rĩ, handũ ha gũkĩhanĩke managĩ kana gũkĩũke ũru rĩ, tũgakiuga mũgĩkũyũ ndatururagĩrwo nĩ njĩra, na mũgĩkũyũ nĩ akoragwo akĩmenya erigicire haha na ekwĩrigicũra ũũ. Ũguo nĩ kuga ciana icio citingĩgwatwo nĩ thahu wa mĩruru kana ciaciarĩra rĩu wona mwanake aciara rĩ, acoke mũirĩtu mwanake aciara na mwarĩ wa nyina nĩ agĩte na mĩruru rĩ, no ahate mĩruru ya mwarĩ tondũ no mwarĩ wa nyina ti mũhatĩre kũrĩa othe makiumĩte nda ĩmwe, othe maumĩte nda-inĩ ĩmwe. Na no tũgĩũke rĩngĩ tũkiuge mariũko nĩ magĩtigana, ningĩ tũkiuge nĩ magĩthitũkana. Rĩu mwanake agĩũka agĩthiĩ kũrĩa no gĩkũyũ, mwanake kĩndũ kĩrĩa kwanja gĩ kĩũru mũno nĩ angĩhĩtia ahate mĩruru ya mũka, kana ya mwarĩ ya nyina ĩtarĩ mĩhate, tondũ akiumĩte o he nyina, na ũrĩa tũraiga ũhoro wa kĩendera gĩkiumĩte o kiugo rũrĩra-inĩ ũguo nĩ andũ makĩnyitanĩte o ta mũnyũgũnyũgũ ũrĩa Mwangi egũkiugaga ũguo, makĩnyitanĩte o maikũrũkĩte maikũrũkĩte maikũrũkĩte. Nĩ thayũ, nĩtũthiĩte wega biũ Mwangi. Thayũ thayũ, reke nyongerere mbũgũ ĩ hau ĩno Ndung'u agweta ya kĩrathimo. Mĩthandũre. Aya, kĩrathimo oiga yani ndũngĩgĩa na kĩrathimo mũciĩ wĩ mũthahu. Ta rĩu tũngĩkorwo na mũberethi tũkwanjia na gũkũ twanjie kĩrĩa Rũirũ tũkĩte Nairobi, angĩkorwo na mũberethi ũtũrĩkĩire Juja rĩ, ũgoka ũgatũrĩkĩra Rũirũ rĩ, ũgacoka ũgoka ũgatũrĩkĩra Gĩthũrai na harĩa Mũthaiga, nĩguo rĩu tũhananie na kĩrathimo, ũbatiĩ gũtumaha nĩguo maĩ makinye Nairobi. Ũkwanjia kũrĩa ũtũrĩkĩire mbere. O harĩa ndũngĩamba gũtuma kĩrĩa Mũthaiga, tondũ ona ũngĩtuma Mũthaiga ona nĩ hĩndĩ wathũkia, tondũ maĩ nĩ maingĩha ningĩ mekũhũra na gũkũ thutha. Rĩu nayo mĩruru noguo ĩthiaga, ndũngĩũka atĩ ũyũ waciarĩra haha ũyũ mũnini aciara no ũyũ warĩ ho mbere onokorwo ndaciarĩte rĩ, ndũngĩamba kũhatĩra ũyũ, tondũ wa mbere nĩ hagĩa na kĩagararu, nĩ wagarara ũrĩa ũrĩa ndaitĩirwo thakame na nĩ waitĩra ũyũ nake thakame, na bado nyina angĩkorwo nake ndarĩ aitĩrwo thakame rĩ, ndũngĩamba kũhata mĩruru. Rĩu ũria kĩrĩa ũkũragia nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Nyuma hau atĩ mũirĩtu ndangĩhatĩrwo mĩruru mbere ya ũrĩa ũngĩ waciarĩire mbere, nĩ kuga atĩ mũciĩ ũthiaga na raini thĩinĩ wa mĩruru. Ũrĩa monire riũa. Wĩna airĩtu erĩ, maciara airĩtu erĩ, erĩ nĩ maciarĩra kana ũmwe wao nĩ aciarĩra mũciĩ, na nĩwe mũnini, twambe tuge nĩwe mũnini, ũrĩa mũkũrũ nake nĩ arenda kũhika, kana okay, nĩwe mũkũrũ, ũrĩa mũnini arenda kũhika, no ũyũ waciarĩra mũciĩ ona ti mũhatĩre mĩruru, no nake nĩ arenda kũgũrwo. Ũrĩ mũthuri, igongona rĩu no rĩkĩke kana? Rĩu kĩrĩa kĩũru hokagĩra rĩrĩ, ũngĩgeria gũitĩra thakame ũyũ mũnini kũrĩ ũrĩa mũkũrũ, ũguo no nginya wambe wĩke igongona, onokorwo no wĩtie mũirĩtu ũyũ mũkũrũ kabũri, ũmwĩre ng'ania andũ ndehere kabũri haha tũrĩanĩre, oka mwarĩa gathira, mwarĩanĩra hau gaitwo thakame rĩ, no hahana ta wahingũrĩra ũyũ wa mbere, ũyũ mũnini. No mĩruru ndĩkaga atĩ ndĩagararanagwo, tondũ ĩngĩagararanwo rĩ, ona nĩ gĩkuũ ĩrehaga, na ndĩkombanagĩrwo. Ta rĩu mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ rĩ, ndangĩrehe mbũri atĩ auge ekũrehaga ya mĩruru, auge atĩ ĩkũhatĩra nyina kana ĩkũhatĩra ũyũ mũnini. Abatiĩ kũhatĩrwo we mwenyewe. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, na tũthiĩte na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u no agĩrĩire kũruta mbũri ya mĩruru? Mũirĩtu nĩ aciarĩra mũciĩ, ti mũgũre, nawe kana nĩ agĩthiĩ nĩ akiumagara nĩ akĩona wa igego rĩake nĩ arenda gũka gũkĩrehe indo, no mũirĩtu ũrĩa ti mũhatĩre mĩruru, Na mwanake ũyũ tiwe nyina, tiwe ithe wa njaũ ĩno mũirĩtu akĩrĩ nayo kana kamũkwa. Akĩenda ng'ombe ĩkĩende nginya kamũkwa. Nĩ ũigĩrĩrĩki wa ithe wa mũirĩtu kũhata mĩruru kana nĩ wa mwanake ũyũ ũrenda mũirĩtu? Tene gĩkũyũ gĩkĩ kaingĩ niĩ nĩ rĩrĩa ndĩkĩenjagĩra nĩ ngoraga nĩ kĩraringana na ng'ongo, na ũgakora mbũri ĩno ya mĩruru rĩngĩ andũ makiuga rũgongo rwao nĩ ithe, ũngĩ nĩ mwana, ũngĩ nĩ mwana ũrĩa ũtuĩtwo ithe. No mbũri ĩno ya mĩruru tene nĩ gwakĩrĩ na ũhari wa ihu, ĩrĩa ningĩ rĩu kĩrĩra gitũ ũngĩoya mwerekera wakĩo nĩ gĩgũthiĩ na gĩkĩraihe. Mbũri-inĩ ici cia kũhara ũhari-inĩ wa ihu rĩ, nĩ hakiumaga ĩmwe ĩgakĩhata ĩgakĩhata mĩruru. Na ndũkona ta warĩ ũndũ wa ithako, tondũ mbũri ĩno gũtirĩ mũndũ wahotaga kũrũga. Ihu rĩkĩharwo harĩ na mĩhĩtwa ĩrĩa yakĩrũmagĩrĩrwo atĩ wĩ mwanake okorwo nĩwe ndũngĩhota kuga tiwe. Ũguo we nĩwahotaga mbũri ũcione cithiĩ igĩtwarwo nĩgetha ikĩrũgamĩrĩre ũndũ ũcio wothe rĩu tũngĩkĩwĩta ũhari-inĩ wa ihu. Ũguo nĩ mwanake mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, nĩ mwanake ũkũrĩha ũkũrehe mbũri ĩno ya kũhatĩra mwendwa wake mĩruru kana nĩ ithe ũkũhata mĩruru nake mwanake oke aracĩra? Thayũ thayũ. Mĩruru, mbũri ya mĩruru rĩ, Gĩkũyũ-inĩ yũĩkaine ĩrutagwo nĩ andũ ana. Wa mbere nĩ mwanake ũrĩa wahira na ihu. Ũcio nĩwe ũrĩhagio kĩrĩa, ona ciũkaga cioka arĩhagio mbũri, ihu rĩngĩaharirwo nĩ harĩ mbũri ya gũthegemia ihu, tondũ ciataragwo ciothe igoka 14. No mwico mwico ĩrĩa itigara 13, tondũ ĩrĩa ya gũthegemia ihu nĩyo ĩrĩrĩo nĩ athuri, ĩrĩrĩo nĩ athuri a kĩama kĩrĩa ĩrĩrĩrwo gĩthaka. Nĩguo na ũmenye ti gũcirĩra maracirĩra ihu, tondũ Gĩkũyũ ndaciragĩra gatumu. Atĩ ndangĩcirĩra kĩndũ gĩkũnjĩ, gĩtumu nĩ kanyamũ gatumĩtwo ũtumĩirio ũguo na ngundi, ndangĩcirĩra kĩndũ atarona. Nĩkĩo ũiguaga atĩ ona ndagũraga ndũrũme ĩrĩ gĩcegũ, endaga ĩkaumio nja amĩone, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgũra ũkĩmĩonaga na mĩanya. Rĩu mendaga mwana ambe aciarwo, nĩũĩ bado ningĩ no mũgiro, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcirĩra mwana arĩ nda, tondũ andũ ona nĩkĩo nginya wakoraga nginya ngoi warĩ mũgiro nginya gũtuma ngoi mwana ataciarĩtwo, tondũ andũ kĩrĩa gĩeka atĩa, tondũ Ngai ena ũmbi ũngĩ nda nda ya mũirĩtu ũrĩa, na mũtingĩambia gwĩka magongona atĩ nĩ mwana mũrathĩnjĩra nĩguo atũmĩrwo nguo, na mũtiũĩ nĩkĩ gĩgaciarwo. Ũguo no nginya igongona rĩmwe wakoraga rĩgĩka atĩa, rĩgĩthaha, na no ũkore mũirĩtu nĩ ahunire. Rĩu tũgagĩũka ũgakora mbũri ĩyo ĩrarutwo, ĩkamba ĩrutwo rĩu nĩ mwanake, nĩ arĩhio mbũri 13, mbũri ikũmi, mbũri 9 mũihũru, icio nĩ cia kũrera mwana. Na harĩ ĩngĩ mbũri ya 11 rĩ, nĩ ya kũhata mĩruru. Ya 12 rĩ, nĩ ya gũtuithania mwana. Na 13 nayo nĩ ya gũciara mwana na mbũri, nĩguo aingĩrio mũhĩrĩga-inĩ wa ithe wa mamawe, kana hihi mũthuri ũrĩa ũkũhikia mũirĩtu ũyũ. Rĩu kuma hau ĩ, mũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩruta mbũri ya mĩruru ĩ. Reke twambe tũrũgamĩre hau, nĩ tũgũcokereria hau ũtwĩre mũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩruta mbũri ya mĩruru no. Tũtanathiĩ break nĩ tũgũtambũra andũ erĩ kana atatũ. Twĩna Mbũrũ Ngũgĩ akauga thauti, ngwĩciria mũndũ wa mĩtambo nĩ agĩthondekire. Mwangi na Ndũng'ũ mũkageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sharon Harris. Ũmũthĩ. Sharon Harris nĩ Shiro wa Gĩkũngũ, nĩ mũruna wakwa, akauga mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Nice TV. Paul Muthoni akauga niko ndani, Ruthu wa Nyoike twĩ hamwe mũno, nĩ thayũ, topic ĩyo nĩ njega mũno. Wambui wa Gĩcane kũrĩa Thĩka akauga nĩ aratwĩrorera. Stanley Gatheru Githurai well presented akauga ekuo. Masinya Mbura nake akauga nĩ aratwĩrorera. Twĩna ũngĩ ũgwĩtwo Paulo Kimani, nĩ mũtungatĩri kana nĩ evangelist, akauga nake nĩ aratwĩrorera, akauga nake nĩ aratwĩrorera. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ceceni ya Nice TV, tũkwamba gũthiĩ break hanini, nĩ tũgũcokereria ndagĩka citarĩ coho. Nĩ thayũ. My good man. Yes, yes. How is the going? It's okay, it's okay. Hey, mambo umefikisha wapi? The foundation should be done in like a month. Na kanisa ikiwa yote. With a good cash flow, it's going to take like 8 months. That is too long. Simama hapo. Hapo ndio unahubiria. Now, let me tell you, the congregation is sitting here because the sun always rises from that side. Na ndiposa kondoo wako wasije wakachomwa na jua, mlango ndio ule. And then the choir store their instruments here. And lastly, the Sunday school hall there. Finished. Fast, stress-free construction. Get your factory-made buildings in 10 weeks with SAFBUILD. Order yours now. SAFBUILD, a quality building solution from MRM. Karibu kwenye kipindi kingine cha Wakenya wakisongesha pesa zao. Tunamwona Abu wa Maviz anapiga deal zake, Nancy analipia materials, naye Agi ana sort suppliers, huku kiongozi akilipa watu wake. Lakini ngori, mathematics imekataa yawa. Mara itakosti ngapi kutuma na itakuwa ngapi ya kutoa, na transactions ikiwa nyingi, kuteseka inazidi. Ai, sasa cheki mateso ni kama maths paper tu. Woi, epuka mental mathematics haki. Simply switch to T-Cash to send money for free to all networks. Pata memo Abu. Ah! Who is a true partner? A partner is someone willing to go beyond the call of duty. Partners work behind the scenes to make things happen. They go out of their way to help you. They do not hesitate to go the extra mile. They are with you as you make your next move. They open up new possibilities and they're always there standing beside you. They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner on ground. KCB Bank, go ahead. Nitumie cartons zingine kama 10 hivi. Mimi nakutumia M-Pesa sasa hivi. Umepata? Ati bado? Wewe uliniambia namba yako ni 34. Ati ni 43. Hello, customer care, hello. Nimetuma pesa kwa wrong number. Hata usijali. Mambo sasa ni self service. Tuma hiyo confirmation message kwa 456. Hivyo tu. Hivyo tu. Alafu umenisave wewe. Umejisave wewe customer. Sasa ni rahisi kujisaidia na huduma nyingi kutoka Safaricom kama kufanya M-Pesa reversal na mengineo bila kuongea na customer care. Kumbuka kuhakikisha jina na namba kabla ya kutuma pesa kila wakati kwa kubonyeza *334#. Mambo sasa ni self-service kutoka Safaricom. Jichanue and take control. Nĩ thayũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ceceni ya Nice TV nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tabarĩra nĩ kwenjera kĩrĩra ndereti tũratereta ciĩgiĩ mĩruru tũgũria atĩ kana ũnyitanĩre na ithuĩ kũgerera mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria nĩyo Facebook nĩ Nice TV Kenya, YouTube na Instagram nĩ Nice TV. Ũthiĩ kũu ũshare, ũlike page ĩyo, ũrie kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo thĩinĩ wa tabarĩra ya kwenjera kĩrĩra thimu-inĩ ya mĩruru na nĩ tũgũtuĩka a gũgũcokeria. Tũcoke o harĩa tũtigĩire mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. No tũtarĩria mbũri ya mbere na ũrĩa yarutagwo na ũrĩa gwathiaga. Ĩ mbũri ya kerĩ rĩ, harĩa twathiĩra break, no tũtarĩrie mũmĩruti nũ na yarutagwo atĩa na gĩtũmi kĩa ĩtuĩke ya kũrutwo. Thayũ. Mbũri ya kerĩ yarutagwo nĩ ithe wa mũirĩtu. Tondũ nĩ gwathiagwo ũguo mwanake nĩ arũgire, nĩ augire ndekũrĩha. Na ta thikũ ici rĩ, mũirĩtu nginya ndaramenya nĩ rĩaũ. Ũguo ithe nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki acoke kiugo arute mbũri ĩyo ya mĩruru nĩguo atherie mũciĩ wake. Na njuge atĩ mbũri ĩyo na ĩkĩrutagwo ĩũkaga kũnengerwo ithe, tondũ ona mwanake ũrĩa wahiranĩte ihu rĩ, mbũri ĩyo bado okaga akanengera ithe. Ũguo ti mwanake ũrĩa, ndũĩ kwĩ mũndũ ũreciria atĩ mwanake ũrĩa nĩwe ũroka kũhata mĩruru, no mĩruru mũndũ ndahataga kwene, ĩkoragwo na ũndũ ũmwe tu, mũndũ ahatagĩrwo nĩ ithe. Kuma hau tũgoka mbũri ya gatatũ ĩbatiĩ kũrutwo, kũngĩaga mũndũ rĩ, ĩbatiĩ kũrutwo nĩ mwanake ũrĩa wahikia mũirĩtu, tondũ we no wahikia mũirĩtu wĩna ũciarĩire riko na ndũrenda gũtwara thahu gwaku, tondũ nĩwamenya thahu ũcio bado no ũgũkũrĩa. O ũrĩa njugire harĩa kabere atĩ ciana ciaku nĩ ikahikia mĩkoma thĩ na nĩ igeka atĩ na airĩtu nĩ magaciarĩra riko. Njoke njoke hũe kiugo kĩu mũkoma thĩ, tondũ airĩtu nĩ marakaraga metwo ũguo, no nĩ tondũ wa kĩrĩa kwaga gũthathaũrwo, andũ kũmenya rũthiomi nĩkuo kũrehaga thĩna, tondũ no nginya ũmathathaũrĩre ũmere mũkoma thĩ nĩkĩ, tondũ makiugaga nĩ single mother, no gũtirĩ single mother, tondũ tũtirĩ twaigua kĩrĩa double mother. Single mother no nĩ kĩnya kerũ, no gĩkoragwo gĩ kĩa kĩrĩa gĩa gũtua nĩ tondũ mwega, no ũndũ ũrĩa ũrĩ ma warĩ mũgiro gũciarĩra mũciĩ. Rĩu mũkoma thĩ, na ngĩre kiugo kĩu kĩa mũkoma thĩ, mũkoma thĩ mũirĩtu angĩaciarĩire riko rĩ, ndacokaga gũcoka kĩrĩrĩ kũrĩ airĩtu arĩa angĩ, tondũ nĩ ekũmathahia. Aragĩrwo harĩa riko mwĩhĩrĩto, akarĩrwo ndarwa ciake hau, hau nĩho akomaga, nĩho etaga, nĩho rĩtwa rĩ mũkoma thĩ rĩaumire. Akomaga thĩ kuma hau bado no etagwo rũthirũ, no wonaga rũthirũ, rũthirũ rũtikĩrĩ mahonge, rũtirĩ honge, ũguo nĩ rwĩrũgamĩtie, ũguo arĩ wiki ndarĩ mũthuri, na gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũtumia ũbatiĩ kwaga mũthuri, tondũ ta rĩu ũngĩrora tene athuri mahikagia atumia aingĩ, wakoraga mũndũ ena nyakĩambi, ena nyakĩambũri, ena mwenja wa mũiru, mũte itũra, no rĩu thikũ ici na atumia nĩ maroneka nĩ waingĩ biũ, ũgakoragwo mũndũ arĩ na mũtumia ũmwe, na nĩkĩo na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, kwĩragwo atĩ mũthuri wa mũka ũmwe nĩ mũiru wa mũka. Na ingĩthathaũra hau njuge nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu mũtumia angĩũra rĩ, angĩũra agũtigĩre ciana rĩ, we nĩwe ũgũtuĩka mũiru mũiruwe, tondũ nĩ waregire kũmũrehera mũiru. Ũguo we nĩwe ũgũtigwo ũgĩka atĩa, wagage gũthiĩ wĩra. Hau he handũ ndonire gabindio kangĩ atĩ mũthuri nĩwe ũramataga ciana, no ũcio ti wĩra wa mũthuri. Ũbatiĩ gũkorwo na mũtumia ũngĩ ũcituranĩre na ũyũ ũngĩ, tondũ ũyũ nĩ athiĩ kamũira acoke rĩ, cikorwo ikĩrerwo nĩ ũrĩa ũngĩ, nĩguo we nawe ũhote kũruta mawĩra ma kĩrĩa maku marĩa megiĩ mũthuri. Tondũ na nĩ ũkoraga nginya mũthuri, nĩ ũkoraga mũthuri akĩrugĩra, ta rĩu mũndũ ũgakora mũndũ nĩ akomborete nyũmba Nairobi na nĩ arerugĩra. Andũ aingĩ kaingĩ matiĩkaga atĩ nĩ magaga atumia, tondũ mũthuri ndabatiĩ kwĩrugĩra, tondũ rĩrĩa ũrerugĩra rĩ, ũkoragwo ũgĩthetha ũgĩthetha, ndũrenda mũtumia, na angĩkorwo mũtumia ekuo, kũrĩ athuri angĩ nginya me thikũ ici nĩguo okire ũstaarabu atĩ ũgakoraga kwĩna self service, ũgakoraga mũthuri nĩ areihũrĩra, no ũcio nĩ mũgiro, mũthuri ndeihũragĩra. Ta rĩu nawe tawe ndũngĩũka ũnjĩkĩrĩre irio ũnengere na guoko, ũbatiĩ ũige thĩ, tondũ tĩri nĩ maitũ witũ rĩ, ndĩyoere. Ũguo kĩũngomi, kĩroho, gĩthamiri rĩ, ngomi kuona ndanengerwo nĩ maitũ, tondũ tĩri no maitũ witũ. Tuma ha mbũri rĩu rĩkaga ũguo ĩ, tũthiaga twaria kĩrĩra rĩ, ũguo ithiaga ciĩkĩte atĩa? Tũrĩ o hau. Rĩu tũthiĩ mbũri ya gatatũ. Tabarĩra ya Tũthiĩ mbũri ya gatatũ ĩrutagwo nũ? Amba ũrũgamĩre o hau, mũthuri ti mũcera witũ, mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ, na twĩcirie ũhoro wa kana ũtwandaũrĩre mbũri ĩno atĩ kĩrĩa mbũgũ ĩno, mũirĩtu nĩ akĩgĩa ihu kũndũ kũngĩ na nĩ acemania na mwanake na nĩ amwenda, na mwanake ũyũ athiĩ kũrĩa nĩ akũrwo ndoco ya mĩruru na nĩ auga nĩ etĩkĩra kũruta mbũri ĩno. Wona mwanake ũyũ etĩkĩra kũmĩruta, nĩ arĩha rũracio ĩ, kana nĩ anjĩrĩria rũracio tondũ tuo ũkĩrĩ mwana mwene mwana ĩ, kana aruta mbũri ĩno nĩ nĩ egũcoka akũre mwana ũrĩa ĩ, nĩgetha akĩmũrehe gwake ĩ, na igongona rĩu rĩhana atĩa, na mwanake ũyũ egwĩkwo atĩa na ekũnyitwo atĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ? Nĩ thayũ. Mwanake rĩngĩ tondũ ndaiga He thimo ĩkũ yugaga waica kehiri nĩwe waica keruti. Ũguo twambe twĩtĩkĩre ithuothe twĩkorete ũndũ-inĩ ũyũ. Na wanekora thĩinĩ wa ũndũ no ũtatue na njĩra ya na njĩra bata tu nĩ wone ũndũ ũrĩa nĩ wagĩrĩra ũrĩa we ũrendete. Ũguo mwanake ona nĩ egũka, anake aingĩ rĩngĩ ũgakora nĩ monana na mũmbi na nĩ makĩhikania. No rĩu athiĩ kũrĩa akerwo mbũri ya mĩruru gũkũ gwitũ rĩ, nĩ mwanake ũbatiĩ kũrehe. Mwanake ũyũ nĩ ũkĩũĩ nao aciari, mũciari ndagĩkararagio. Ũguo mwanake ũyũ nĩ egũkĩoya mbũri ĩno na agĩtware. Tondũ tũiga twĩkorete ho ithuothe, na ndikuona ũrĩa tũngiuma gwitũ gwacera mbarĩ ya mwenda tũkore mwangi kwao. Matwĩre gũkũ mwanake nĩwe ũrehaga mbũri. Ndĩmere tiguo, nĩwe kũrĩa ti gwakwa. Ndingĩthiĩ gũgĩathana kwene. Nĩ thayũ. Ũguo mwanake nĩ egũtwara mbũri. Na tondũ tiwe mwene njaũ ĩrĩa na athiĩ gũtheria kĩrĩrĩ kĩa rĩu nyina mũthoni rĩ. Mwanake ũyũ nĩ egũtugwo kana ena mbũri ĩrĩa ya gũtira nyondo rĩu ũgũkorwo na matikũmĩgweta harĩa. Kaingĩ nĩ tũgĩkoraga ũguo, ũgakora rĩngĩ ndĩnagwetwo na ndanerwo nĩ tũgũkũna ya gũtira nyondo. Tondũ wa mbere rĩrĩa mamba magwĩtie ĩno ĩmwe rĩ, ĩrĩa ĩkiuma ho tiyo mangĩkĩrutire. Ĩrĩa korwo ĩkiuma rĩu nĩ makwĩra we ũrehe. Ũguo ĩno ya gũtira nyondo kaingĩ nĩ ũgũgĩkora matinagĩkũnengera. No ningĩ rĩu rĩ, aciari arĩa wona makũrathima, indo irathimo rĩu nĩ cikwanjia gũgũthegemera, rĩngĩ ona ndũkaririkana na ngoro yaku nĩ ĩkaiganĩra. Na wakĩaga wagĩtwara mbũri ĩno ya mĩruru, wakĩhata mĩruru nayo ũkĩage kũheo ya gũtira nyondo rĩ, ti kĩagararu? Gĩtirĩ kĩagararu ona ũrĩa. Kana tũhũthĩre rũgenge tuge. Aca, no tũremwo tondũ nao rĩngĩ ti kĩagararu na ĩgũkorwo ĩtarĩ kĩagararu tondũ ndũgũkorwo na ũhĩtĩtie tondũ aciari arĩa twarie mona korwo nĩ mbũri makũhoire, mwanake nĩ ũngĩamaneire. Ĩĩ atĩ ona korwo makwĩrire tũhe mbũri ona matige kũmũkwĩra ya mĩruru. Mbũri yaku nĩ ĩngĩonire kĩreke nĩ mũno. Wamĩtwara ndĩgũtuĩka ngoima. Ndũng'ũ. Mwangi. Nĩ makũhoya mbũri. Mahoya atĩa rĩu? Makwĩra nĩ ya mĩruru. Ndũng'ũ. O rĩu niĩ hikanĩtie. Manjĩra ndware ya mĩruru. Na ti niĩ mwana ndarĩ wakwa. Hena ũndũ Ndũng'ũ auga. Auga atĩ ti kĩagararu. Na atĩ ona aciari arĩa, no ririkana ti aciari aku nĩ aciari athoni. Atĩ ona mbũri mangĩkũhoya rĩ, atĩ no ũkũmahe. Mũndũ ũyũ to mũcera Mwangi. Wahe athoni mbũri atĩa? Rĩu nĩ ũtana na ndũngĩtana. Ndĩgũkĩra na gũkũ. Ũgwĩka atĩrĩ, ũkuga nĩ ũtana ndĩkarehe mbara mũciĩ. Hau nĩ gwĩthema ngũĩ tu. Ũguo no tũhoya. Ya gũtira nyondo rĩ, ĩyo ya gũtira nyondo to nginya ũnengerwo, tondũ ndũĩ nginya aciari arĩa twĩ nao rĩ, nĩ ta mararĩa ng'ũũrũ. Ũgakoraga we nĩ aretia ya mĩruru, no angĩtio ya kĩrĩa rĩ, angĩtio ya gũtira nyondo rĩ, arugaga ta ceki ĩtarĩ na caini. Ona inyuĩ mũtakĩrutaga ya mũnyũ. Rĩu ĩ, reke tuge nĩ rwahĩngĩcanire rwa mondo na rwa gĩthĩi. Tũtirutaga ya kĩrĩa ya gũcũna na nĩ ũbatiĩ kũruta. Tondũ nĩwe wacũna kana wakunyamba kĩrĩa mbere. Ndũĩ no gĩkorwo gũtitũire? Gũtakĩrĩ ũndũ korwo gũtitũire rĩ, ituĩka nĩrĩo rĩgoka rĩeherie maũndũ maya. Ndirauga mbũri, mũnyũ. Mũnyũ? Rũhuga hau. No gũtiagĩte no nĩ kũrĩ. Sharon Harris, kĩu nĩ ũgũtwĩra kana nĩ gũgĩtũire? Nĩ mũruna wakwa. Nĩ ũgũtwĩra. Haha hena kĩũria, kĩũrio nĩ Kenia kũrĩa Mombasa, kũrĩ Mwangi. Mbũri ya mĩruru ĩrĩagwo nũ? Mbũri ya mĩruru ĩrĩagwo nĩ andũ a mũciĩ tu. Kuma kahĩĩ kanini, athuri a mũciĩ ũcio, na iheti andũ matuĩte maciara. Na aya angĩ maraga kũrĩa nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Tondũ arĩa rĩ, ta rĩu mũndũ wa na nja angĩũka arĩe rĩ, akuaga thahu ũcio agatwara gwake. Athiĩ aciara na mũka rĩ, aciaraga thahu ũcio. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ tene ndarĩ mũhaha wa nyama ta rĩu. Wathiĩ wakora kũndũ gũthĩnjĩtwo mbũri rĩ, nĩ ũbatiĩ kũũria yaku akĩ. No rĩu aya angĩ marathiĩ mũndũ ambĩtie kũrĩa arauga ndinĩria harĩa, na ndũĩ kana nĩ mũndũ ũkũrogagwo. No nĩ anjia kũrĩa. Rĩu yakĩrĩagwo no kuma kahĩĩ, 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 ihĩĩ ici itirĩ kĩrĩa, itirĩ thayũ, na itirĩ mĩgiro. No na itarĩ mĩgiro, wona ũngĩtũra waganĩte wĩ kĩhĩĩ ndũragio nĩ ngomi. Ihĩĩ nĩ igũrũkaga? Gĩtigũrũkaga no gĩetagĩrio gĩkarua. Atĩ rĩrĩa gĩgaita thakame nĩkĩauga nĩkĩanyitanĩra na ngomi ciao. Ũguo mahĩtia marĩa mothe gĩekĩte rĩ, mokaga maigĩtwo pending nĩ ngomi. Ũguo rĩrĩa gĩkahĩtia gĩite thakame ũguo no mĩaka ĩrĩ muone kĩagũrũka. Mugage atĩ kĩragũrũkire nĩ kũnyua bangi. No nĩ tũĩ kũrĩ andũ manyuĩte bangi mĩaka mĩingĩ na matirĩ magũrũka. Na ũngĩona kaingĩ mũndũ ũragũrũka nĩ kũnyua bangi rĩ, kwao ũkoraga atĩ nĩ kĩrumi kwarĩ mwerĩtwo gũkũ gwaku gũtikanagucio bangi. Ũguo kĩrumi kĩrĩa nĩkĩo kĩamũnyita. Na nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Kĩũria kĩu no acokie wega. Hena kĩũria kĩũrĩtio nĩ Njoroge wa Kang'ethe, ngũgĩthoma o ta ũrĩa kĩhana. Thayũ Mũmbũi, njĩtagwo Njoroge wa Kang'ethe, mũithĩrandũ wa mbarĩ ya Mũrage. Marika merĩ ma wathani ndĩ Mwangi, gwitũ nĩ Kĩharũ, mbũri ya mĩruru ĩbatiĩ kũrutwo ĩrĩkũ? Njiari kana thenge? Ndũng'ũ. Cokeria Njoroge. Na ũkĩrĩ o mũrata, wĩ ũmwe wa arĩa twanagĩtirithania ona rĩngĩ ona wenjeri-inĩ makĩria. Mbũri ya mĩruru wenjeri niĩ ũnyonagia ĩbatiĩ kũrutwo ndũrũme. Ĩĩ no ti thenge. Ĩĩ. Ng'ima kana kori? Hena kĩũria kĩũrĩtio ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Shikũ Njaũ. Nĩ mbũri ĩgimarĩte ĩ kana no kabũri kanini? Kori kanini. Ndũĩ ona mwana angĩgĩciarithio mũnini nĩ gũkiugaga mwanake ũcio nĩ arahĩtirie. Ona watho ndũkĩũĩ nĩ ũkĩohaga mwanake mũnini agĩciarithĩtie kairĩtu ka mwanake ona e mũnene aciarithĩtie kairĩtu kanini. Ũguo ĩkorwo kairĩtu karĩa kanini we ndĩ ũracirithĩrio rĩ, ũguo no ndũrũme rĩ kanini kwanja ona nĩ wageta kanini ũguo nĩ kuga ona ti kĩndũ wona wĩ satisfied atĩ nĩ kĩiganu ũguo ũrenda. Nĩ ta kuga maĩ maya manini nyue manini nĩũĩ to nĩ wendi waku ũgũkĩnyua me maingĩ. Tarĩrĩ thayũ nĩ tarĩrĩ nĩ ta ũrĩa ũtangĩthiĩ gũtarũra mĩrĩo ya mwaro. Ũiguaga mũndũ nĩ eragwo ta rĩu mũndũ angĩekirwo kĩũndũ he ũndũ ũngĩahũrirwo haro ũhũrwo haro ũragio atĩrĩrĩ kaĩ ũragio atĩrĩrĩ kaĩ ndeithĩtie mĩrĩo ya mwaro. No Kamaru nĩ augaga atĩ nĩ kairĩtu gataumĩtie nyondo no nĩ ma to mĩrĩo nĩ ĩhananagio na kairĩtu atĩ rĩu nĩ kagĩire ihu na nĩ kanini ũguo rĩrĩ nĩ ũrĩithĩtie mĩrĩo ya mwaro. Rĩu nayo mĩrĩo ndũngĩthiĩ gũtarũra mĩrĩo ya mwaro nĩ ĩrĩa ũrahandirwo na ndĩninĩte mweri ũrahandire na mbura nĩ hĩndĩ ĩraringũka ũcoke ũthiĩ ũtarũre ũguo wakorwo mbara ĩrĩa ũkũhũrwo kũu rĩ nĩ ya gĩthigithania. Thayũ. Nĩ thayũ mwana mũcara witũ ũgwĩtwo Mwangi. Hena handũ tuma twamba kwandandaũra ciũria iria tuma mbũri-inĩ ya gatatũ atĩ mbũri cia mĩruru no irutwo nĩ andũ ana. Watũtarĩria wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ. Thayũ. Tũtarĩrie wa mbere nĩ mũhirani wa ihu. Twacoka tuga angĩũra rĩ kana age rĩ tũkaga rĩu ithe nĩwe ũkoragwo na ũigĩrĩrĩki ũcio. Kuma hau rĩ tũgĩũka ya gatatũ rĩ ithe wa mũirĩtu nĩ agondagĩrĩra na nĩguo rĩu kũrĩ thaa ici ũrakora mwana ena mĩaka 80 na ndarahatĩrwo mĩruru. Ũguo mũndũ ũrĩa ũkahikia mũirĩtu ũyũ rĩ nĩwe ũkaruta mbũri ĩno tondũ ndangĩtĩkĩra gwake atware thahu. Ĩyo ngwĩciria nĩ tũkũhutĩtie. Tũke ya kana. Ya kana rĩu nĩ mũirĩtu nĩwe wĩrutagĩra. Angĩkorwo nĩ arenda rĩngĩ kũhoya kĩrathimo rĩ na mĩruru nĩyo yanjagia rĩ nĩwe ũkwĩrutĩra. Tondũ njugire Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ hĩndĩ etĩkagĩra gwĩka gũtirĩ hĩndĩ etĩkagĩra gũtongorio nĩ thahu. Na nĩho harĩ nginya airĩtu mũirĩtu angĩgathiĩ kũhikania na mwanake rĩ nĩ kwarĩ njohi ya karĩki-inĩ. Atĩ kũngĩkorwo airĩtu a mwanake na mũirĩtu harĩ muma manyuĩte rĩu kwĩ muma ĩnyuagwo na andũ matimenyaga mũirĩtu akoiga niĩ ndigagũtiga nawe ndũkandiga na agete mataha magacũna thakame kana ũgakoraga tũtigũkuga muma wa gĩtũtũ tondũ ndwagĩtĩkĩrĩtio hĩndĩ ĩyo ũgũkorwo ũgĩcũna mũnyũ mbere. Nĩ thayũ. Rĩu ndakiuga ĩyo ya kana rĩu nĩcio ciokaina. Ya mbere ĩkarutwo nĩ mwanake mũhirani wa ihu. Ya kerĩ ithe wa mũirĩtu. Ya gatatũ mwanake ũrĩa wahingia mũirĩtu. Ya kana nĩ mũirĩtu erutĩre. Na ti erute na moko make atware nĩ acogore ngomi either atũmĩre okorwo thikũ ici nĩ mbũri tũragũra no atũmĩre mwendia wa kĩrĩa ona no atũme M-Pesa ĩyo hau hau hakuhĩ atũme mũndũ ũngĩ athiĩ agũre mbũri ĩyo atware. Ndũĩ kĩrĩa tũretha haha no kĩrĩa tondũ ithe aretua rĩngĩ ena thĩna ndarahota kũgũra mbũri na thaa ici bado mahiũ nĩ twagire kĩrĩa Twatigire kũrĩithia mbũri o kuma mũthũngũ agĩtũgeria atũgiria, koguo agĩtuĩkire ndũbatiĩ kũrĩithia ngoima ithatũ nĩguo twage cia magongona, na ũrĩa endaga nĩ twagĩthire. Rĩu thaa ici ndiũĩ nĩ mĩciĩ igana ĩna mbũri, to mbũri bado na nĩ ta rĩu ũngĩkona gwaku mbũri mbũri ĩkuĩte ĩrũgamagĩrĩra muoyo wa mũndũ. Ũngĩaga kwĩyetha gũkuaga ng'ombe. Rĩu ũngĩona gwakua kĩndũ kĩnene ũgeterera next nĩ mũndũ, na nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Twĩra mbũri ya mbere nĩ mwene ihu akaharwo akarĩha. Ya kerĩ nĩ ithe wa mwene ihu. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, mwanake nĩ arĩ mbũri? Kana mwanake nĩ arĩ mbũri? Ĩĩ, tondũ mbũri ĩno ya mbere nĩwe ũrakĩrĩhio rĩ, nĩwe ũkũruta kana nĩ ithe? Indo ici ciothe rĩ, ciarutagwo nĩ ithe to mwanake ta rĩu na thoguo muoyo ũtakĩrĩ kĩndũ, ona ũngĩkorwo wakĩte manyũmba maigana ũna wĩna ngari kana kĩ, thoguo muoyo ndũrĩ kĩndũ. Nake mũirĩtu otaguo, nyina e muoyo ndarĩ kĩndũ. Nĩkĩo wonaga ona angĩkorwo na nyũmba yake akomborete kana gwake akĩte ahike, indo icio ndangĩkua athiĩ magaikarage, atĩ athiĩ ageke atĩ magaikarage nacio na mwanake. No nginya acitwarĩre nyina okorwo nĩ gĩcagi kana o kũrĩa nyina akĩrĩ. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Na kĩũria kĩorio nĩ Jackson Wangeci akoria atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũtahikĩte na ũtekũhika rĩ, no ena ciana, no ena ciana, nĩ ekũrutĩrwo mbũri ĩno ya mĩruru? Mũirĩtu ũtahikĩte. Ũguo ti reke rĩu nĩ kuonania ũyũ ti mũirĩtu. Ĩĩ, ũyũ nĩ Tondũ ũyũ ũtegũkĩhika, ndekũhikaga no nĩ agĩciarire rĩ. No ũcio. Aciarire kwa mũthuri hihi korwo nĩ agĩtũthereria nĩ kũndũ ahikĩte hihi Ũyũ magĩtigana. ũtekũhika ndarahika. Rĩngĩ ona ndarĩ kwa mũthuri, rĩngĩ nĩ ciana ciagĩũka tondũ nao amũmbi makĩrĩ wendi wa ciana, ningĩ rĩu hakĩaga njamba ĩkuona igego rĩake rĩ, amũmbi hau nĩ njũĩ nĩ egũkĩona tondũ ena wendo wa mwana rĩ, nĩ egũgĩ no akĩgere njĩra oro ciothe, no nĩ thayũ no rĩu rĩgĩcoka kwa wendi wa Ngai. Rĩu ĩno mbũri ĩno Mwangi akorwo ahutie nĩ ngũmĩonete na no ngũmenyaga, tondũ kaingĩ nĩ njũĩ no nginya mũndũ akĩkorwo hihi akĩũrigwo ahi mwanake akĩruta kũ mbũri, no ithe wa mũirĩtu na ithe wa mwanake mĩciĩ ĩrĩa yerĩ nĩyo yanyitanaga kũrera mũndũ mwana wao. Ũguo ũngĩathire na kũu une mbũri ene kũgũrũ, thoguo ona nĩwe waconokaga tondũ ararigwo mwana wa ng'ania. Na kaingĩ nĩ hinya mũno igue mwanake akĩgwetwo atĩ Kamau, ũkũigua gwetwo Kamau wa ng'ania. Ũguo okorwo nĩ ta mweha wa mbũrũ ũkũigua gwetwo mweha wa mbũrũ nĩ aragĩkire maũndũ matakĩrĩ mega, no no nginya harĩkĩrĩre na ũhoro wa ithe, atĩ ithe we nĩwe wagwetwo, ũguo we nĩwe ũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kuoya mbũri icio nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo arũngire hau, anengere mwanake wake kana we acioe aitware. Ũguo kĩũria gĩkĩ nakĩo kĩa njamba ĩyo itũ yoria rĩ, mbũri ici mũirĩtu ũyũ ndakĩhikire, ũguo mũhĩrĩga-inĩ wao kana nyũmba-inĩ yao angĩcoka akore maithe mao arĩa me kũrĩa rĩ, mbũri ĩno ya mĩruru no ĩkũrutwo. Thayũ, tũthiĩte na mbere wega. Kĩũria kĩngĩ gĩgoka atĩ mũirĩtu no erutĩre kũrĩa mĩruru? Kĩũria kĩu ngwĩciria nĩ tũgũcoketie. Ĩĩ, tũcokirie. Tũgũcoketie tondũ thĩinĩ wa tabarĩra kana thĩinĩ wa ndeto ĩrĩa tuoya nĩ tũgũcoketie. My sister aciarĩire mũciĩ na rĩu ena ciana, na rĩu ciana citũ ciothe iria ciĩtagwo ta maitũ iciarĩire mũciĩ, hena ũndũ tũngĩka? No kũhata mĩruru. Ĩkũhatĩrwo ũũ? Ndĩgũkĩhatĩrwo kuma ũrĩa wanjirie, onokorwo nĩ cũwe, tũkĩhe nyina. Kũmenyaga atĩa? Rĩu nĩo mekwenjera tondũ nĩ moĩ already. Arabu rĩ, na nĩho njugire nĩ mũnyũgũnyũgũ. Rĩrĩa ũkĩona mũnyũgũnyũgũ ũrĩa tugire, ta rĩu ũngĩoya ũngĩkĩra itumbĩ thani ũguo rĩ, woe mũruru ũcio woe na igũrũ ũguo rĩ, wage kũũrenga rĩ, woekaga wothe nginya ũgathira. Rĩu nayo mĩruru noguo, ũngĩaga kũrenga ũrĩa waciarĩte mbere, aya angĩ othe megũka maciarĩire mũciĩ na gũgathira rĩrĩa ĩkahata. Njoke njuge igongona rĩa mĩruru rĩtige kũritũhio. Rĩu andũ angĩ monaga atĩ anga nĩ ũhatire, atĩ anga ũthiĩ ũkohorerwo. Rĩu ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũyũ ũgwĩkaga na ũngai na ngoro yaku yuma atĩ nĩ mĩruru ũkũhataga. Ũguo o ũrĩa ũhatire bata nĩ ũhate na kĩrĩa kĩagĩrĩire, mahuti marĩa magĩrĩire, marĩa tũtekũgweta haha tondũ harĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo aikarĩte harĩa na karamu na ibuku atĩ etereire atĩ kwĩrwo atĩ ĩhihinyagwo atĩa, atĩ angĩkuirwo kĩndaya yanga yatwarwo kũ, tondũ ĩyo kĩhihinyagĩrwo na harĩa bedroom kana haha table room, Kuma hau ũgerie mũno ndĩgoke ĩgĩitaga mũnyĩrĩrĩ, tũtigũthiĩ mũno, ndĩgoke ĩgĩitaga mũnyĩrĩrĩ na nja. Na mahuti marĩa mahataga ndigũkiuga nĩ ũndũ wa tũrĩa nĩme. Tondũ kũrĩ andũ angĩ makoragwo metereire ũguo. We aikarĩte, nĩ ndĩramona aikarĩte harĩa ũguo na gabuku. Aici a kĩrĩra. Aici a kĩrĩra. Akandĩka. Na twauga nĩ mahuti marĩkũ akandĩka. Atĩ anga ĩkagwo atĩa akandĩka. Rĩu ũcio ũgakoraga nĩwe ũrahata gĩcagi arĩhagie. Agakorwo e wĩra. Nĩ thayũ Ndũng'ũ, no andandũre mbũgũ ĩyo? Mbũgũ ĩyo no ndĩmĩandandũre tondũ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakĩrĩkeherithio na niĩ no ndagĩthoma maingĩ ndĩngiugire ona ngũkũ ya thathi nĩ ikagĩrio. Na ũgakorwo na andũ aingĩ metagĩrĩra tu kũigua nĩ mahuti marĩkũ. Amenya ihuti rĩmwe ndakareka ũite mbũgũ handũ hangĩ, na nĩ wĩiguire nawe ona ndoĩ. No hau iguĩrĩire atĩ ihuti rĩu rĩmwe tu agweta ũguo ndarĩũĩ. No rĩu agwetereire ũũ, ona no aige mĩtarakwa ĩhate nĩgetha oneke tu ena mbũgũ. No ti mbũgũ enjeire tondũ ona ithuĩ nĩ mũkĩũĩ twanagĩthiĩ thabarĩ nene tũkĩenjera. Ĩĩ ona ithuĩ tũgekora rĩngĩ wenjeri-inĩ, no tũgĩthiangĩte, no tũkĩ, Ngai rĩmwe no agĩtũtwaraga hihi nĩgetha mbũgũ ici igĩitherane thĩiniĩ witũ tondũ ona kahĩĩ itũ toko gagagĩtuĩka mũthuri. Ĩĩ. Nĩ thayũ. Ũndandaũre kĩũria gĩkĩ gĩkũrĩtio nĩ kĩarie kũrĩa Ndaragwa atĩ ciana iria kuma mwarĩ wa nyina aciarĩra mũciĩ agĩtuire mũirĩtu kana kau aciarire gatuire nyina. Rĩu ciana iria ciothe ciĩtĩtwo nyina kũrĩ ariũ na arĩ a nyina yake ciothe nĩ ciarĩte. Rĩu akoria atĩrĩrĩ, hena ũndũ mangĩka. Ũndũ ũcio nĩ kuonania atĩ rĩu tuoe rĩtwa tuge Wanjikũ. Nyina etagwo Wanjikũ, nake Wambũi nĩ agĩciara Wanjikũ. Nĩwe wathatie kĩrĩrĩ kĩu kĩa nyina. Ciana iria ciothe ciĩtagwo Wanjikũ cia brothers cia mũirĩtu ũroria kĩũria kana cia kĩariĩ, ciana cia kĩariĩ na cia arĩa nyina na arĩa nyina o kũrĩa makĩhikĩte arĩa makĩhikĩte. Iria ciothe matuĩte nyina, ciothe nĩ njiaru. Nake mũirĩtu ũyũ hihi to tũkambire tũmenye nĩ akĩhatĩirwo mĩrũrũ hihi. Ĩyo nĩ ũkuona ta ĩmĩhate? Ndikuona. Tũbatiĩ rĩrĩ, tũcokie na ũhatĩirwo, na tũcoke tũcokie na ũtahatĩirwo. Nĩguo erĩ maiganĩre. Mũhatĩrwo. Ndigũthikĩrĩirie. Ndinanyita wega biũ. Ngwendaga mwatheke atĩ. Ũrĩa ũhatĩirwo na nĩkĩo kaingĩ rĩrĩa andũ macoka na mũciĩ nĩ mũthiaga mũkamenya ona tũndũ rĩngĩ hihi mũtarakĩũĩ. Na nĩ mũgũgĩthiĩ mũkĩigue hihi he kaũndũ kahĩtanire rĩngĩ o kanini. No mũthiĩ mũkore he kaũndũ kanini kahĩtanire, rĩngĩ gakĩrũngwo, no gũkĩmenyeke kana gwakĩrĩ na kĩrumi, kwarĩ na nyũngũ, kwarĩ na kĩna, ũguo icio ciothe no mũkwĩrwo mwacoka mũciĩ. Thayũ. Ũcio nĩ ũrĩa mũhatĩre. Ũrĩa ũtarĩ mũhatĩre. Ũrĩa ũtarĩ mũhatĩre no ekũhatwo. Na nĩkĩo Mwangi ekugĩte mũndũ ndakuaga nĩ gũkoma akomaga, tondũ nĩ ma rĩrĩa arĩkia gũkoma, ũguo nĩ kuga onokorwo nĩ mĩaka igana mĩthiru, he kana karĩa getĩtwo rĩtwa rĩrĩa. He kana karĩa gekũhe ũigĩrĩrĩki ũrĩa. Nĩ hinya mũno ũcoke mũciĩ, mwage njĩra. Ciana-inĩ iria na ũrĩa cituĩtwo na ũrĩa irũmanĩrĩire, nĩ hinya mũno mũcoke na mwage njĩra. Tũrĩ o hau thĩinĩ wa ndereti ĩyo mwana Mwangi. No ũgerie gũtwandaũrĩra mbũgũ ĩno ya mĩruru ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũrore rĩu mũciĩ ta ũyũ wa Kĩariĩ kũrĩa Ndaragwa, atĩ ciana icio ciothe ciĩna mĩruru, no thĩna wĩ harĩa mbere, kana harĩa ũrĩa nũ wathahirie kĩrĩrĩ kĩa nyina harĩa kwanjĩrĩria tondũ kĩanjagio nĩ ihĩĩ nyene. Rĩu kĩũria kĩrĩa kana ũrĩa ingĩenda ũgerie gũtwandaũrĩra mbũgũ ĩyo narĩ tũkĩnyite rĩ, andũ aya tondũ nĩ marakĩoneka hena mũnyũgũnyũgũ wa magĩthiĩte magĩciarĩirio riko-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa ũkĩrĩ mũkũrũ tondũ nĩwe ũkiugire noho tũgũkĩanjia rĩ, ahatĩrwo rĩ, andũ aya angĩ nĩ matuĩka independent rĩu tondũ athuri aya matikĩrĩ agima rĩu. Ũrĩa wanjĩrĩirie, tuge nĩ nyũmba, ũrĩa wanjĩrĩirie we nĩ ahatĩrwo, aya angĩ maciarĩirwo arĩ na arĩa nyina rĩ, rĩu mũndũ nĩ arũgamĩte na gĩthaka. Rĩu kuma hau mũndũ no ahate gwake na ũrĩa ekwenda na gwake ta rĩu ũguo, tondũ nĩ kũrĩ mekwenda kũhata, nĩ kũrĩ matekwenda, nĩ kũrĩ ũgũthiĩ kũmera makwĩre icio, nĩ kũrĩ Mona mekwanjĩrĩria kũhara ihu kwanjĩrĩrio harĩa nĩgetha magĩke magongona maya no gũthiĩ ũguo kana no nginya marũmanĩre rĩu ũrĩa nĩ ahatĩrwo moke marore mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ mwarĩ-rĩ kana nĩ agĩciarire nake akĩhatĩrwo magĩthiĩ ũguo kana rĩu kuma hau nĩ matuĩka independent mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Thayũ. Tũrauga kwanjia tũranjia kĩrĩa tũranjia gũtheria gĩtwe. Nĩguo harĩa rĩu nĩguo tũranjia harĩa gĩtwe tũke tũikũrũkĩte gũtirĩ handũ tũrĩũka tũrũge ta ũrĩa ta rĩu ũngĩthiĩ barabara ũkore ngari kwĩna njamu na harĩa ĩthũkĩire harĩa mbere ũguo ĩrĩa ĩthũkĩire harĩa mbere rĩ ĩtangĩagĩra ĩthiĩ rĩ ĩno ĩ thutha ndĩngĩhota kũhĩtũka ĩno aya ĩno yũke ĩthondekwo ĩthiĩ ĩno ĩngĩ nayo taguo nayo ĩno nĩguo icio ihote gũthiĩ ũguo nayo mĩruru noguo yendaga ũkanjĩrĩria ũrĩa mũkũrũ ũgacoka kũrĩ ũcio ũmũthĩ arĩhataga mũciĩ wake na hatirĩ handũ harĩrũgĩrĩrwo na arĩa mekũrega kũigua rĩ tondũ nĩ ũkoraga andũ angĩ rĩngĩ nĩ magĩthomire rĩ ũkũmũrangĩrwo no korwo ũkũnina mĩaka 5 nginya agetĩkĩra no rĩu rĩu andũ mĩciĩ rĩ ũrakora mĩciĩ andũ marathiĩ na gĩthũri mũndũ akoyaga rũhiũ akoiga no nginya ĩhatwo na mũndũ ũrĩa ũrerwo mũhatwo andũ mũhete kĩrĩra ũtangĩamba ũmũikarie thĩ ũmwĩre gũthiaga ona na wa mbere wambe ũtume kĩrĩa kĩrĩa wĩtagwo atĩa ũtume ũrata nake rĩu ũgakoraga mũndũ ona cũwe ndaramũtwaragĩra gacukari guka we ndaramũtwaragĩra gacukari mama we ndarĩ kĩndũ aramũheaga no rĩu gwakinya atĩ nĩ gũtwarwo mbũri cia matũ rĩ nĩguo arathiĩ kũmũria rĩu mama ũyũ aramũria we ũranjĩra atĩa we ndũrĩ woka gũkũ ũranjugĩria atĩa kũu nĩ twaumire no ararega tondũ ndũtumĩte ũthũ nake amba hĩndĩ ĩyo wamenya rĩ onokorwo kũnina mĩaka 5 rĩ ambĩrĩria kũmũrangĩra hau thayũ. Mbogo yaku ũguo wamĩgweta rĩ nĩ ta ũrĩa ũkoraga ũrĩa kĩarie ekũgeretie kũmĩũria rĩ matheria kũrĩa mĩruru ĩrĩa yarĩka rĩ na waya angĩ rĩngĩ nĩ ta gwaku rĩngĩ nĩ ta gwakwa rĩngĩ nĩ ta gwa kĩgo ũguo arũme arĩa tondũ rĩu mũndũ ena mwaki wa gwake kuma thingira nginya ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa rĩ othe mũndũ no ahatĩre gwake no rĩu no igue ũrĩa ũrĩhata ndũĩ nĩ ithe ĩrĩa ĩrĩanjia harĩa nĩ ũrĩa rĩu mũirĩtu already tũmenye ahatagĩrwo nĩ ithe nĩma no ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ niĩ hikĩtie mũirĩtu na ena mĩruru atĩ ndĩmũhatĩre ndĩkora ithe ti mũirĩtu ũguo nĩ mũtumia wahikia we ndarĩ we ndarĩ no rĩu gwitũ kwĩ mĩruru no mwana waku nĩ aciarĩra hau nĩ aciarĩra hau kata cigiste rĩu nĩ mwana wakwa nĩ aciarĩra hau na he harĩa yumĩte tũkwanjia ĩrĩa igũrũ ũũ mokĩte makũrĩte ĩkorwo ĩ waigana na nĩ ũrenda gũtheria gwaku ũgwetera ndũĩ mũgwĩka ndũĩ mũrĩtigithanagia wiki 2 icio karĩ thikũ cigana ningĩ mũtigĩkorwo mũkinyĩte 100 tondũ wa rĩrĩ magongona tũtinate twate 19 mbara yanjia 1952 hau nĩho twate magongona ũhoro wa irua wathira ũhoro wa ũthoni wa kĩrĩa wathira rĩu tũkĩanjia nginya mothoni ma gũkĩrania ũguo tũkauge atĩ no tũkinye 100 no nga tũkinyirie andũ kĩ njiarwa ta kĩ njiarwa ta 3 4 5 no tũtingĩkĩra hau ũguo wiki 2 mũngĩhataga mĩruru okorwo nĩ mũgũkorwo mwĩke kĩongo kĩmwe rĩ karĩ mĩeri 100 mũkorwo mũrĩkĩtie no rĩu thaa ici thĩna nĩ atĩ andũ matiraiguana tondũ kũratuĩka magongona mau nĩ mekire atĩ nĩ mathirĩire mũtharaba-inĩ na thĩinĩ wa thĩ ya Gĩkũyũ no ithuĩ tu tũraregana na magongona. Nĩ thayũ mwana Mwangi tũrĩ o hau no nyende ũtwĩre kana twambe tũcokie kĩũria haha atĩ ndathiĩ gwitũ nda ĩkiuma ndathire gwitũ nda ĩkiuma ndĩna mĩruru gacoka hau ngakĩnyitithania na kĩngĩ kĩorio nĩ Nelly arĩ Westland akuga atĩrĩrĩ no thiĩ gwitũ njohete nda na mũthuri wakwa nĩ arenda kũndacĩria na ndĩna nda ya mĩeri 3 thayũ angĩracĩrio rĩ twanjie na kĩu gĩa kũracĩrio wĩna ihu mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ oigaga ndũngĩka magongona merĩ riũa rĩmwe na tondũ rĩrĩa mũirĩtu ena ihu rĩu ũcio nĩ ũũmbi wa Ngai nawe ũrenda gwĩka magongona maku ma o mũndũ ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩka atĩ ũngĩcindana na Ngai no nginya kĩmwe kĩrĩ thata kĩrĩa gĩthataga ũgakora mũirĩtu nĩ ahunire kana mwana kũhuna nĩ ahunire kana ũgakoraga nĩ aciara kĩũgũ na andũ angĩ meciragia atĩ gũciara kĩũgũ atĩ no rĩrĩa ũrĩciara mwana araita rũta Aca, kĩũgũ ũgũ nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. No ũciare mwana akaga kũhikania kana akaga kũhika. Ũcio nĩ ũgũ tondũ akua nĩ ora ndagatiga rũciaro. Ũgakoraga nginya ũgakoraga kĩũgũ kĩngĩ rĩu tũngiuga to gũita rũta kana kĩ. Ũgakoraga ciana iria waciarire tondũ rĩngĩ waciĩciarĩte na ũthukanĩri wa thakame rĩ, ũgakoraga ciothe ciatuĩkire mĩkora. Ciothe cia nini ũgakoraga cio nĩ kũragwo cioragirwo na mĩcinga na mũndũ akuaga e mumo nĩ iria atarĩ na kĩrĩa atarĩ na na atarĩ nginya na mũtumia ũngĩ ndahikĩte. Ũgakoraga mũirĩtu atuĩkire kĩrĩa mũmaraya, ũgakoraga rĩngĩ agĩkua rĩngĩ no mũkingo, no akua atarĩ na rũciaro, no nĩ tondũ wa harĩa ũthukanĩri ũrĩa wa thakame. Ĩĩ nĩ thayũ. Nĩ thayũ ũguo in short kuma mũirĩtu oha nda ndagire gũthiĩ kwao. Atĩa? Kuma mũirĩtu oha nda ndagire gũcera kwa Nĩ abatiĩ gũthiĩ no etheme mũno. No tene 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 mũirĩtu angĩagĩire nda rĩ, akinyĩte mĩeri ĩtandatũ mũgwanja rĩ, nĩ akanagio gũthiĩ kwao tondũ no athiĩ anyitwo nĩ mwarunyo. Mwarunyo nĩ kĩrĩa? Ruo rwa mwana. Nĩ ruo rwa mwana. Angĩnyitĩrwo nĩ mwarunyo kũu rĩ, ĩyo nĩ mĩruru. Angĩthiĩ ahunĩre kũu rĩ, ĩyo nĩ mĩruru. Na nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Kĩũria kĩngĩ kũrĩ we Ndung'u, ndĩrona mathaa matũteng'eretie na nĩ ndĩrenda tabarĩra ĩno ndĩngĩthira ũmũthĩ na ndĩrenda ũcokie ciũria onokorwo nĩ igĩrĩ ithatũ, atĩ mwarĩ wa maitũ aciarĩire barabara akĩ gũgĩtanwo nĩ mũthuri wa neighbor ena mĩruru ihu rĩa barabara kana nĩyo nĩ ciana iria nĩ wa njĩra? Ĩĩ nĩ wa njĩra. Tondũ no gwakĩrĩ na wa Nĩ njĩra-inĩ. No gwakĩrĩ na wa njĩra na njĩra-inĩ na angĩ magĩtagwo wa rũĩ. Nĩ tũkĩũĩ makiumĩte ũndũ-inĩ ũrĩa Kana gacĩra. Nĩ tũkuona kana kwĩna mĩruru okorwo aciarĩra kwa mũndũ mũciĩ. Aciarĩra bara. No no onwo nĩ mũthuri. Mũthuri ũrĩa tana. Mũthuri ũcio nĩwe wametanĩra. Mĩruru ĩno ndĩrĩ kwa mũthuri ũyũ. Reke nangĩre hau. We wĩ mũthuri rĩ, mũirĩtu ũngĩciarĩra kana mũtumia angĩciarĩra bara rĩ, ũthiĩ ũmuone wĩ wa mbere na akorwo ndonetwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mĩruru yũkaga gwaku automatically. Ũguo no nginya ũhate, ĩĩ, no nginya ũyũ mũthuri ũyũ wamuona, no nginya ahate mĩruru gwake. Kuma hau mwana ũyũ ũgaciarwo rĩ, igongona rĩa mbere rĩngĩgakorwo nĩ rĩrekwo, mũthuri ũcio nĩwe ũgakorwo ikinya rĩa mbere gũtũmanĩra, tondũ ahanaga tarĩ mwana wake. Ũguo ũguo wewe wĩ mũthuri ũngĩgathiĩ ũkore mũtumia aciarire bara, korwo nĩwe wa mbere, thahu ũcio nĩ waingĩra gwaku wa mĩruru. Mĩruru ĩno nũ ũkahata? Nĩ ithe wa mũirĩtu ũkũhatĩra mũthuri ũyũ kana nĩ mũirĩtu ũkũhatĩra gũkũ mũthuri ũyũ wake muona? Rĩu ĩkaga atĩrĩrĩ, rĩu mũthuri ũrĩa ahate na ithe wa mũirĩtu bado acoke ahate. Ũkũhatwo mĩciĩ yothe ĩrĩ? Ĩĩ. Tondũ o mũndũ o mũndũ Mũirĩtu ekũinũka kũ? Ekũinũka rĩu gwa kĩrĩa, kwa mũrũme. Ekũinũka kwa mũrũme? Ĩĩ. Ainũka kwa mũrũme gũtirĩ. Ainũka kwa mũrũme gũtirĩ. Ainũka kwa mũrũme, mũrũme ndekũhata. No ainũka gwa ithe, ithe nĩ ekũhata. No ndũĩ korwo atuĩka ekũnyitĩirwo nĩ mwarunyo kwao. Ũguo nĩ no nginya hatwo kĩ? Ũguo rĩngĩ Kweri. No nginya hatwo kweri. O mũndũ atherie gwake. Ĩĩ. Mbũri ĩno nũ ũkũruta? Mũthuri nĩwe ũkũruta kana mũirĩtu ũkũrehe kana nĩ ithe wa mũirĩtu ũkũrehera mũthuri ũyũ wake ona mũirĩtu? Ĩgwagĩra kĩ? Mwarĩ akĩnyitwo nĩ Ĩgwagĩra ithe wa mũirĩtu tondũ nĩwe wagĩte kũhe mwarĩ kĩrĩra. Kamwĩra ndũbatiĩ gũcera gũkũ wĩna ihu. Mahĩtia nĩ ma mũthuri. Mbũri ya mĩruru ĩgwagĩrwo mũthuri. Nĩ thayũ, tũthiĩte na mbere wega na ciũria na mũkĩũrĩtie nyingĩ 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 cia mĩruru ona ndirona cigĩthira na ihenya kana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Thiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Nice TV mũciĩ wa gĩkeno. Facebook account nĩ Nice TV Kenya, Twitter na Instagram nĩ Nice TV. Kana no ũtwarĩrie kũgerera mĩtambo ya WhatsApp, namba citũ nĩcio kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ inyanya, mũgwanja inyanya inyanya, ithathatũ ithathatũ kĩbũgũ. Watwarĩria hau nĩ tũgũkuona na nĩ tũgũtuĩka a gũkwarĩria, tũgũcokeria kĩrĩa wĩ nakĩo na ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtwĩra nĩ tũkũigua. Tũrĩ hau ciũria-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u. Ndĩna ciana igĩrĩ na ti cia ithe ũmwe. Ngũruta mbũri cigana cia mĩruru? Ĩgũkorwo ĩrĩ ĩmwe. Nĩkĩ? Ĩgũkorwo ĩrĩ ĩmwe tondũ kĩrĩrĩ kĩrĩa gĩthahĩte nĩ kĩmwe. Arabu thahu ndũrĩ ũingĩ. Thahu ndũrĩ ũingĩ ũndũ tũngiuga gĩthahu kĩingĩ. Thahu thahu nĩ thahu. Nĩ thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, mbũri ya mĩruru nĩ ĩkĩragio? Mbũri ya mĩruru ndĩkĩragio. Tondũ gĩkũyũ-inĩ ta rĩu ũguo nĩ iguaga ũthoni nĩ ciumaga ũthoni cigathiĩ ũrĩa ũngĩ. Twathiĩ thĩinĩ wa ũihwa na nĩ no nĩ tũrĩkĩaria icio mũthenya ũngĩ. Ngaigua nĩ ciumaga ũihwa ũyũ igathiĩ ũihwa ũrĩa ũngĩ. Yaani mahiũ gĩkũyũ-inĩ nĩ makĩragio. Ya mĩruru nĩ ĩbuataga gacĩra kau ga gũkĩragia? Ndĩkĩragio na ndĩkombanagĩrwo. Atĩ ndũngiuga rĩu tondũ mami ndahatĩirwo mĩruru ĩ, na ĩno ĩkũrongoreirio atĩ ĩhatĩre rĩ, mũbatiĩ rĩu mũkanje ũndũ ũcio na mweherie mũtigatue atĩ ũyũ nĩwe ũkũhatagĩrwo. Nĩ ĩmenywo ũrĩa ĩgũcogorwo mamu wao ambe ahatĩrwo. Tondũ ũngĩhĩtia ũkĩrie uge atĩ ndingĩthiĩ kũhatĩrwo ke mami ahatĩrwo, nĩ ĩrehaga gĩkuũ. Thayũ. Thayũ. Ingĩkorwo ndahikia mũirĩtu wĩna mwana na njoke ndware mbũri ĩno ya mĩruru thĩinĩ wa ũgũrani manjĩtie ngoima 5 no ndware 4 mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u. Rĩmwe ngenaga tondũ mũgĩkũyũ mbũri iria rĩu ĩrĩa nĩ ũiguaga njũra nago ĩrĩa no ũtarĩrĩ njũra nago tondũ mathiĩ makwĩra tũrenda 5 rĩ ũkũmeka atĩa na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte ũthiĩ harĩa we nowe tu ũramenya ũguo rĩ ũkũhoya Ngai ũkĩgiginyanie ũkĩone tu nĩ ciagĩkinya o ici 5 ĩrĩa ĩmwe ona nĩ ũgũgĩtua rĩu ĩyo nĩ no akĩmaneire na ũndũ ũcio tondũ nĩ ngoro ya mũndũ wothe nginya agĩthiĩ kũracia kana kũhata mĩruru kana gwĩka hukũro kana gũtwara ũihwa kana mbũri cia matũ akoragwo akĩenda ũndũ ũcio wagĩrĩre atĩ one nĩ wahinga. Ngoro yake ĩkoragwo ĩkĩenda ũndũ ũcio one atĩ nĩ wahinga. Na nĩkĩo nginya andũ rĩu o ũguo Mwangi egũthiĩte kũgweta andũ nĩ kwanĩrĩria maranagĩria nginya mũciĩ ti mũthiĩ mũmenane ona gĩkũyũ niĩ kĩa rũmena nĩ njigagwo mũno na ndigũgĩciria kĩna mĩri mĩrũmu tondũ gĩkũyũ gĩkĩ kĩoĩ kwaranĩria wathiĩ mũciĩ wa makora makwĩra hukũrũ ĩno amba ũtũiguĩre ĩno nĩkĩ nĩ ndakena kũigua nginya he mũtungatĩri ũragĩthikĩrĩria ũguo na mũtungatĩri ũcio no amateithĩrĩrie no ũkore nginya nĩ akiuga nĩ akĩmera gĩkĩ kũrĩ andũ rĩngĩ tũkoraga ũguo nginya atungatĩri magĩkiuga mbũri nĩ igĩbatiĩ igĩtwarwo na rũracio mũndũ nĩ agĩbatiĩ agĩtware na irua na marĩa mangĩ ũguo bata harĩa no gũthiĩ kwanĩrĩria na ũhoreri na ũguo mwerigicire ũndũ ũcio muone ũrĩa ũngĩtĩkĩra wa kũrigicũka ngoro cianyu ciothe cikare ci theru mũciĩ. Sasa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi mwendwa ũcokerie na njĩra nguhĩ mũno hena kĩũria kĩũrĩtio nĩ Kamaru ekũrĩa Njogorori akoria atĩrĩrĩ baba nĩ athire ũkiri-inĩ nũ ũkũhata nũ ũngĩhata mĩruru gwitũ? Nĩ kĩhĩĩ gĩake gĩkũrũ irigithathi na gĩtingĩhata oro ũguo no nginya gĩkorwo gĩkĩte hukũro nĩgetha kĩhote kuoya mahinya marĩa ma ithe kĩhote gwĩka ũrĩa ithe angĩrekire na no nginya gĩkorwo kĩna mũtumia. Ndũngĩka hukũro ũtarĩ mũka tondũ ũgũkorwo ũhanaine na thoguo. Thoguo ithe ndarĩ na mũtumia, ũngĩgĩka hukũro atĩa wĩ mwanake? Ũguo kĩhĩĩ kĩu nĩkĩo gĩbatiĩ gũtheria kwao. Gĩkĩ kĩmwe na njĩra nguhĩ tondũ mathaa maitũ matũtengeretie warĩkia gĩkĩ uge ũhoro ũgeithie andũ erĩ ndũkae gwa kũinũka ũcoke ũtwĩre tũngĩkuona kũ tũthiĩ tugĩte ũhoro atĩ gũthukanĩra thakame nĩ kuga atĩa? Nderirwo nĩ tũthukanĩire thakame na baba. Wairimũ kuma Gĩthũrai. Wairimũ wa Gĩthũrai nĩ thayũ kĩũria gĩkĩ gĩaku nĩ ndakĩigua nokĩo ngũkĩrĩkia nakĩo niĩ nĩ njaragia ihenya rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda. Araiga gũthukanĩra thakame nĩ kuga atĩa? Nderirwo nĩ tũthukanĩire gũthukanĩra thakame nĩ andũ makomanĩtie marĩ a nyũmba ĩmwe rĩngĩ hewe magĩkomanirie arĩa magĩtanaga wa tata kana wa mama kana mũciĩ andũ okorwo nĩ tata wanyu mũgĩkoma nake kana okorwo nĩ kĩna ũcio nĩguo ũthukanĩri wa thakame. Kĩũria gĩake ngehoka nĩ kĩamũcokerera na njĩra njega na nĩ akĩigua akĩiganĩra na angĩkorwo ndanaiganĩra hĩndĩ ĩngĩ no akĩgĩe na kanya na akĩũrie kĩũria kĩu. Ingĩtũkũgeithia andũ erĩ niĩ no nyanjirie na maitũ mũnjiari etagwo Ndingĩhota gũkĩmwĩta rĩtwa tondũ nake maitũ ndagĩtagwo, no ũngĩkĩenda gũkĩmũmenya makĩria etagwo nyina wa Njirũ kana nyina wa Ndũng'ũ. Nĩ ndĩmwendete mũno na ciana citũ ciothe o kũrĩa mũrĩ na arata akwa othe. Nĩ mũkĩũĩ ngĩkĩanjĩrĩria kĩamũri wake, ona ndiũĩ kana ndakinyia arata 5 mathaa mangĩkorwo magĩthirĩte. Nĩ ũndũ wa kahinda gaka na kahinda karĩa twaheo nĩ Nice TV, nĩ ndaiga nĩ wega tondũ Gĩkũyũ kwaranĩria nĩkuo kwendana, na kwaranĩria njĩra ciothe ũndũ wothe no woneke. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maranĩirie na ngoro ciao ikaiganĩra, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka na ũndũ wothe no wĩkĩke na ũkinyanĩre. Niĩ kũnyona no ũingĩre thĩinĩ wa Facebook, Ndũng'ũ wa Thayũ nĩ ũgũkora hau, na ũngĩenda ona kũnjarĩria na ndari ciakwa no ũhũre ndagĩka oro yothe, tiga ũtukũ ũrĩa ũkĩrĩ ningĩ mũkĩru mũno. No ũngĩhũra 0746 306 345, 0746 306 345, niĩ nĩ niĩ nguoya na nĩ tũkwaria. Na harĩa ũngĩenda kũnũnga, ũngĩona ngoro yaku ĩtanaiganĩra, niĩ wenjeri-inĩ nĩ nyendete mũno hĩndĩ ĩyo tũranĩria, mũkwaranĩria nĩ kwendana. Nĩ thayũ nyũmba-inĩ. Nĩ thayũ, nĩ thayũ Ndũng'ũ, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ ceceni ya Nice TV. Mwangi wa Gatanga, o kĩũria kĩu twarĩkia na Ndũng'ũ nakĩo, gũthukanĩra thakame, ndeirwo nĩ tũthukanĩire thakame na baba. Already no akorwo aciarire riko. Ndagĩka ĩmwe tu, ũcoke na ndagĩka ĩmwe na uge ũhoro. No akorwo aciarire riko na ndahatĩirwo mĩrũrũ, tondũ ũngĩciarire riko no igua ũtaragĩrwo mwakomete na thoguo. Ũguo ũcio nĩ ũthukanĩri wa thakame, na ũthukanĩri ũcio no woneke, na nĩ abatiĩ gwĩkwo kĩũndũ kĩa naihenya ndagakĩciare ciana icio tugire ciũguo. Rĩu niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Nice TV, na tugaga gũtirĩ kĩmenyo ũmwe ũtũraga. Tũtinauga atĩ nĩ ithuĩ tũĩ mothe. Harĩa twathiĩ tweka tuogoma rĩ, no tũrũngwo na tũrũngwo tũtarĩ na mbara, tondũ kũrĩ andũ angĩ ningĩ magĩikagia mahiga mũno. Mũndũ ona he handũ tweka atĩrĩ tuogoma rĩ, no atuogomore. Na no ngĩende kũgeithia andũ aigana ũna, nyambe ngeithie oro ũcio Njoroge Mũithĩrandu, no ngeithie mũtumia wakwa kũrĩa Mũkũrwe, Mũkũrwe nĩ kũrĩa Gatanga, no ngeithie my brother twin etagwo Kĩromi, na ndari ciakwa reke heane tondũ mathaa nĩ mathira. Ciakwa nĩ 0722 934 229, na no ũhũre hĩndĩ ciothe, ĩkoragwo ĩrĩ 24 hours. Na nĩ thayũ. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ mũthikĩrĩria, nĩ ngatho mũno twacokia tũrĩ ceceni ya Nice TV nĩguo muoka twarung'anĩra na inyuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ mwega thĩinĩ wa tabarĩra ya kwenjera kĩrĩra. Nĩ tũgathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte o ndereti-inĩ ĩno ya magongona ma mũciĩ. Niĩ tuma nawe ngetĩka Kĩgo wa Kahari, mũmbũi wa mbarĩ ya Ndonga, handũ-inĩ hakwa na mũruna wakwa wa Njirũ wa Gĩkũngũ, tũkauga nĩ ngatho mũno mũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na Nice TV tondũ tabarĩra twĩ nacio nyingĩ cirĩ thutha ũyũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ thayũ. Thayũ, thayũ. Nice TV, mũciĩ wa gĩkeno.